Luka 4 niho twathomire na tureruta horo wake ati Jesu arikia thikũ 40 atwarirwo werũ-inĩ wa mũcukani. No onari erito maundu macio mothe matatu Jesu ndenyenyekire, alisimama imara. Mwathani arotuteithia. Koguo na ithuĩ twarikia tutikũgwa, tutigũcoka na thutha, tutigũthiĩ werũ-inĩ ũrĩa tũgũthiĩ nĩ tũkũhota gwĩtiria. Tondu no tuthi werũ tũkuga atĩ nĩ werũ ũkoragwo wa mathĩna, no uthi werũ-inĩ rĩu kanengererio ũnene ta Joseph gwĩtagwo atia korokoro, oima korokoro athire agĩtonya nyũmba-inĩ yo nene. Na ndũkaigwĩciria mũndũ ũcio gũkorwo ikarĩire gĩtĩ kĩa barothi kana kĩa ambassador kĩarĩ kĩnini. Nĩ werũ. Ngai nĩ ndakuona wĩhokeku, Ngai nĩ ndakuona mũndũ ũkanie kũhinyĩrĩria a Misiri, Ngai nĩ ndaga kuona kana mũndũ nĩ kũgĩa na revenge na mũtumia wa Potifaru. No mũndũ gwĩtwo Joseph agĩtoria. Koguo Ngai witũ tũrathime na twĩke wega. Kĩi tũrũgame na igũrũ nĩgetha tu welcome our bishop, nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa igongona. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene nĩ tondũ wotugi wake, wĩhokeku na tha ciake na wĩhokeku wake no tugi wake. George tuhe rwĩmbo nĩgetha tũthathaie twĩre Ngai akorwo hamwe na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa igongona rĩrĩ. Jiachilie tu kwa Mungu, achilie nafsi yako kwa Mungu, achilia mwili wako kwa Mungu, mwambie niko hapa, nena na moyo wangu, nena nami mfalme wa wafalme. Roho Mtakatifu na kualika kwenye madhabahu haya, hebu kachukua ushukani sasa hivi na ukanena na mioyo ya watu wako. Pasua mioyo yetu, nena nasi mfalme, chunguza mioyo yetu, hebu katoa ugumu wote ndani yetu, finya mioyo yetu mfalme, ni kwa sababu unaweza. Ninakuabudu mfalme. Hallelujah. Thank you Jesus. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nami Bwana. Aya, sema Bwana na moyo wangu, kweli nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Inua mikono yako umwambie, aya, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Mwambie tena, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, haya, nisikie sauti yako. Nena nami. Haya, fungua mdomo wako, mwambie Bwana nene nawe. Nena nami Mungu wangu, nena na moyo wangu mfalme. Areria ngoro yako, areria meciria makwa, tonya ngoro-inĩ yakwa Ngai, hehenja na weherie waganu, na weherie wĩhia wothe. Areria ngoro yako, nena nami mfalme, nena na moyo wangu. Natamani kusikia kutoka kwako, natamani kusikia ukinena na moyo wangu. Natamani mfalme uguzo wako. Nimejiachilia kwako ili uweze kunena pamoja nami. Nimejiachilia kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu ukaweza kunena nami. Nena nami Mtakatifu, nena nami Mungu wa miungu, nena nami uishie milele. Nena nami Mungu uliyeumba wale haukuumbwa. Naomba unene nami kwa sababu unastahili.
Amen. Thank you, Lord. We niwe Ngai na niwe muthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũtũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ nĩgetha tũtorie. Ũrarĩ ũndũ-inĩ ũyũ no ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ no tũrĩte ũndũ-inĩ ũyũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Niwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Niwe hinya mũingĩ. Ndungata yaku Danieli akĩaria na mũgambo mũnene akiuga nĩ akũrana na amenya hinya wothe wa thĩ wĩ hitho-inĩ ya ihoya. Ũguo thutha wa mahoya nĩ kũrĩ hinya ũrĩa wonekanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra rĩngĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndoiga nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wonekanĩte, ona ngagũtĩĩa no mbara iria andũ aya magereire thĩinĩ wacio. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte. Reke matigecirie ũhoro wa mbara, no mecirie ũhoro wa ũnene waku. Ũguo ũru wothe wĩ thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ndaũthengia. Mĩrigo yothe tũtĩtikanĩtie na meciria maitũ nĩ ndamathengia. Mbara ciothe tũhũrĩtwo nĩ thengio tondũ we nĩ watoranirie. Ndahoya ũtherie Ngai na ũnyamũre na ũnjiguĩrĩre tha, tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Wĩra ũyũ ndingĩhota ũtahotithĩtie. Wĩra ũyũ ndingĩruta ũtandongoretie na ũtanyitĩte guoko. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku Pastor Dan na Pastor Margaret, arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ na no wĩhokeire itũũra rĩrĩ. Ndĩreciria Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngeciria na meciria makwa ngaigua ngĩtangĩka mũno, no ngamenya nĩ ũhete hinya na wathani wa kũgarũranĩria ciana ici mũtũrĩre, wa gũcenjia mũrũĩre wa mbara, na nĩ tũkũũcenjia ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania magongona marĩa marutĩtwo Nakuru County nĩ arĩa mohaga igongona iria cia Ngai wa ma. Magongona manyu thikĩrĩriai, ndoka kũmakinyia mũthia mũthenya wa ũmũthĩ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai, kuma rĩrĩa wambanĩrĩirie na ciana ici nĩ ũtwaranĩte nao. Hinya waku nĩ wonekanĩte Ngai, na tondũ me iburi-inĩ rĩrĩa ũnengerete, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Arĩa mekũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai, Jehova nĩ ũkũnyitĩrĩra ũtũũro wao. Arĩa megũthaithanĩrĩra wĩra ũyũ Ngai, nĩ ũkũhotanĩra maũndũ mao ma thĩinĩ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa our mom Reverend Rachel, ona nĩ wega nĩ tondũ wa Pastor Monica, Pastor Margaret na arĩa othe tũrĩ nao gũkũ, na tũgagũtĩa na tũgagũkumia nĩ tondũ wa gũtũrehera cũcũ wa kĩgongona, na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona timu itũ ĩrĩa ĩrutĩte wĩra mũritũ mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa othe ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ wa ũtugi waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe. Tero ũcio mũriganĩtie ndũkae kũnoga na ndũkambie gũtara thikũ, tondũ ũgũkorererwo gĩtara thikũ. Jesu no ngagĩũkĩte, mũreciria mũtikwĩhinga rĩngĩ, wagĩtara ndũgũgĩtara tene mũno. Mwathani arogocwo. Na rũgendo nĩ rũrai, rũgendo nĩ kĩ? Kiugo nĩ mũhetwo. Mũthenya wa ira nĩ mũrarĩirio kiugo kĩritũ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, na kĩaraka ngoro yakwa mũno.
Hĩndĩ ya kesha ndaiguire Pastor Monica akĩaria ũhoro wa sword, na ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno na ngĩmenya mũtiũrĩte raini. Bwana asifiwe sana. Na ukimenya ciana ciĩ ita-inĩ ona ndũngĩrĩa irio igakinyanda ona ndũngĩhũmũka. Mwathani arogocwo. Na ndinacererwo nĩ gũtũrĩka ngumĩte o tene no kwagĩa na traffic mũno na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 47. Ezekieli nĩ 47. Inyuothe mwĩna Biblia? Nĩ kũrĩ ũriganĩirwo nĩ yake? Na nĩma mũrarĩ mahoya-inĩ. Jesu rĩrĩa Afarisai atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkwĩhinga kũrĩa rĩ, tigagai nginya kwĩhaka mũhuko. Nĩgetha andũ mũnene mwĩhinge na mũtigai gũikara mũgoyetie ngingo ũguo mũgoyetie. Tũithuĩ matũhoete tũkarorana hamwe. Jesu akĩmera ũcio nĩ ũhi. No oya tũmaguta twaku wĩhake wega na umĩre kĩharo ta andũ arĩa angĩ. Na ndaimono itiĩmenya rũgendo rũrĩa ũthiĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai aromũhe hinya mwerũ na Ngai aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ akĩhũndũra akĩnginyia mũrango-inĩ wa nyũmba ĩyo, na atĩrĩrĩ, ngĩona maĩ megũtherũka moimĩte na rungu rwa hingĩro ya nyũmba ĩyo magatherera na mwena wa irathĩro, nĩ ũndũ nyũmba ĩyo yaroretie ũthiũ wayo irathĩro. Namo maĩ macio moimaga na kũu rungu makoima na mwena wa ũrĩo wa nyũmba ĩyo, mwena-inĩ wa guthini wa kĩgongona. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na nĩma nĩ mwĩhingĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩa mwĩhingĩte kana nĩ ameni? Ithuĩ ti kũrĩa na kũnyua twĩhingĩte. Tũtikĩrorete kũrĩkia. Ndĩrĩ ũcio ũmĩrĩrio ithaa rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ezekieli na nĩ ũmwe wa arĩa kiugo kĩa Ngai gĩtambũraga ta mũrũ wa mũndũ. Maandĩko maroiga o hĩndĩ ĩmwe arĩ o wĩra-inĩ wa Ngai akĩarĩrio na mũgambo nĩ Ngai. Maandĩko makoiga akĩhũndũra akĩnginyia mũrango-inĩ wa nyũmba ĩyo. Ũguo kwĩ rũgendo mũndũ ũgwĩtwo mũrũ wa mũndũ Ezekieli athiĩte. Na rũgendo rũrũ athiĩte Ngai akĩmenya nĩ ngwĩkĩra full stop haha. Akĩmenya nĩ kũmũhũndũra ngũmũhũndũra, no rutani ũyũ ngũrutana harĩ we Ezekieli nĩgetha ũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa, na nĩgetha ũtaũkwo nĩ matukũ marĩa ũrĩ na matukũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo na rũgendo rũrĩa ũnyitĩte ũrĩa rũtariĩ na ũrĩa rũhana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ nĩgetha tũtwarane. Ona ningĩ agĩkĩhũndũra akĩnginyia mũrango-inĩ wa nyũmba ĩyo, na atĩrĩrĩ, ngĩona maĩ megũtherũka. Ĩra ũcio mũriganĩtie, maĩ megũtherũka. Bwana asifiwe sana. Mwĩre na hinya, maĩ megũtherũka. Mwĩre na hinya, maĩ megũtherũka. Maitho ma mũndũ ũyũ wa Ngai makĩhingũka, akĩona maĩ megũtherũka thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩa arĩ. Na maĩ megũtherũka gĩthima-inĩ ũngĩthiĩ, mũndũ nĩ atindaga Thank you. Bwana asifiwe sana. Akĩrorera maĩ macio megũtherũka, na maĩ maya nĩ monagwo nĩ andũ aingĩ, maĩ maya nĩ mahĩtũkagwo nĩ andũ aingĩ, na maĩ megũtherũka moimaga na rungu, ũguo matiathiraga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
Ngai nĩ arandeithirie na hinya munene no tugi wake kumenya atĩ gĩkĩ gĩthima gĩa Theophilus thĩinĩ wa itũũra rĩa Naikuru nĩ maĩ megũtherũka, no nĩ gĩkwĩrorerwo nĩ andũ aingĩ na kũrĩ mekũgeria gũthika gĩthima gĩkĩ no gĩtiĩthikĩka tondũ kwĩna wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Ezekieli akĩmenya nĩ ngũrũthĩrĩria na nĩ nguona wega maĩ maya megũtherũka na gũtikũmakania ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ, no ndikũmaka na ndikũinaina na ndigũtigithĩria kũruta wĩra ũrĩa Ngai ahete. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndĩrona maĩ megũtherũka, namo maĩ maya megũtherũka no nginya wĩharĩrie tondũ nĩ mathime. Uga nĩ mathime. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgĩethwo nĩ Ngai akĩrwo ingĩra tũmaĩ-inĩ tũtũ. Toka haha Pastor Dani, Bwana asifiwe sana. Tahingũrĩra maĩ maya. Mwathani arogocwo. Ingĩra tũmaĩ-inĩ tũtũ nĩgetha ngũikie kĩgeranio-inĩ. Ugai ameni. Uga kĩgeranio-inĩ. Taruta iratũ haha. Andũ aya rĩngĩ nĩmendaga kuona. Bwana asifiwe sana. Maĩ nĩ gũtherũka maratherũka. Ona tũthogithi nĩ ũngĩarutwo no ngo ti tũtarũku. Nĩ twega nĩ twerũ Ngai akũrathime. Ona gũkũhe thogithi cia magarũrĩra nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona gũkoroga kanitha nĩ Ngai. Mwathani arogocwo na wĩke haraka. Raini icio itikarengeke. Bwana asifiwe sana. Rũgama haha ũguo nguonia. Mũndũ ũyũ wa Ngai agĩathwo nĩ Ngai. Akĩrwo nĩ Ngai na magũrũ maya maku rĩ. Ugai ameni. Ingĩra tũmaĩ-inĩ tũtũ. Bwana asifiwe sana. Tũmaĩ tũtũ akĩingĩra thĩinĩ watuo. Tũkĩmũkinya haha thũng'wa-inĩ. Akĩrwo nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Thia Ezekieli okoka rĩngĩ. Agĩkora ningĩ tũmaĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tuoima nyarĩrĩ-inĩ. Ugai nyarĩrĩ-inĩ. Nĩ twambambatĩra. Rekei tuge nĩ twakĩambambatĩra. O ũrĩa rũĩ rũrathi rũgĩkaga atĩa. Mwathani arogocwo. Akĩrũgama akĩrora. Akĩona maĩ nĩ manginya thũng'wa-inĩ. Akĩrwo na toguo tu tũtirĩkĩtie wĩra Ezekieli. Ingaingĩra rĩngĩ na ndũgetigĩre. Ugai ameni. Akĩingaingĩra maĩ macio makĩingĩha. Ugai ameni. Aya maroiga ũyũ ũkire kũroga mũthenya. Ndogaga mũthenya. Mwathani arogocwo. Ũtukũ nĩ kwa ngoma. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Maĩ macio makĩambambatĩra magĩkinya njohero. Akĩrwo ndũkanoge Ezekieli. Ingaingĩra harĩa hariku tondũ nĩ niĩ Ngai waku na nĩ ndĩrenda gwĩka ũndũ mwerũ. Maĩ makĩambambatĩra. Tũitĩte maita maigana. Wĩ ũtue nĩ iria nĩ wanyita. Maĩ magĩka atĩa. Makĩongerereka. Mwathani arogocwo. Magĩkinya haha njohero. Magĩkinya ciande. Akĩrothereria akĩra Ngai maĩ maya mekũingĩha. Akĩrwo nĩ ihinda rĩa gwĩthambĩra tondũ maĩ maya nĩ ũgũtuĩkania thĩinĩ wamo. Onawe nĩ ihinda rĩa gwĩthambĩra tondũ itũũra rĩrĩ nĩ ũgũtuĩkania thĩinĩ warĩo. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ ũkũnyararwo nĩ tũmaĩ tũnini. Twambagĩrĩrio ũguo. Ugai ameni. Arĩa hatirĩ ũndũ mareka atĩa. No ũrimũ mareka atĩa. Crusade itũ yũkagwo nĩ andũ 1,000, 200,000. Tũtũ nĩ tũmaĩ tũnini. Tũtikae kũirwo tũmaĩ tũtũ tondũ tũrekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũtikae kũirwo kana kũnyararwo tondũ tũheanĩtwo nĩ Ngai. He hĩndĩ ĩgũkinya ũringe kuona mũtwe nĩ tondũ wa hinya wa ũtorania ũrĩa Ngai witũ atũrekereirie. Uga ũcio mũriganĩtie tũmaĩ tũnini. Ndũgatũire. Nĩ twakinya thũng'wa-inĩ. Nĩ twakinya njohero. Nĩ twakinya ciande-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩthambĩra nĩgetha andũ moimĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa. Nĩ ihinda rĩa gwĩthambe. Tera ũcio mũriganĩtie ndĩranyita ũrĩa kũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gwĩthambe. Maĩ maya nĩ gũtherũka maratherũka na maroima rungu rwa nyũmba.
maroima na rungu oguo mai maya matie hoa na matie thira ona gwacemanio mecemanie hana atia maya mai maroima na rungu na nĩ megũtherũka ũrĩa Ngai witũ arenda. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Itago githire. Ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Maya mai Ezekieli niwe wamonire mũgambo ũrĩa aiguire ũgĩkorwo oimĩte igũrũ kwĩ Ngai. No agĩkorwo Ezekieli arĩ mũrũ wa mũndũ nĩatwaranaga na Ngai. Gũtwarana na Ngai gũgũtũma mũtuĩkanie ng'ongo, gũgũtũma ũtuĩkanie ng'ongo na njũĩ ici. Haleluya. Nĩ mũkumĩra thĩinĩ wacio, nĩ mũgũtobora thĩinĩ wacio, tondũ mũtherũkia wa maĩ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. No tũrathiĩ tũinũke nĩ muokĩra rĩu kĩhingũriei maitho. Kamũra-inĩ ga kerĩ koiga atĩrĩrĩ, nĩ ũnogire? Ndwĩte Pastor Margaret mũrĩa kĩo hau. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga kerĩ, hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnyumĩria njĩra-inĩ ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩarorete gathigathini. Mwathani arogocwo. Akĩndigicũra andoretie njĩra-inĩ ya nja. Ugai ameni. Tarekei tuge ithuothe. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnyumĩria njĩra-inĩ ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩarorete gathigathini. Akĩndigicũra andoretie njĩra-inĩ ya nja. Akĩnginyia kĩhingo-inĩ kĩa na nja. Tũgerete njĩra ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩarorete irathĩro. Nĩ mũkuga na hinya mũtige kuga ta andũ ahũtu. Na atĩrĩrĩ, hau nĩho maĩ mathereragĩra moimĩte na mwena wayo wa ũrĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩtongoria Ezekieli akĩmenya rĩrĩ. Ugai kĩhingo gĩkĩ nĩ kĩirigĩre na nĩ kĩarĩtwo nĩgetha ndungata cia Ngai itonye marima-inĩ. Ngai akĩmũhũndũra akĩmwĩra tiga kũgerera njĩra ĩno, kaba ndaihu nginyia. Akĩmũnyita guoko akĩmũtwara wega, akĩmũgereria njĩra ya irathĩro, akĩmũgereria njĩra ya ithũĩro, akĩmwĩra njĩra ĩno na nĩ ũgũkinya na nĩ ũgũtooria kwa hinya wa Ngai, tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũgũkũnyita guoko we hamwe na nyũmba yaku. Ndũrĩ na manyũmba marĩa andũ menamo Naikuru, ndũrĩ na ngari iria andũ menacio Naikuru, na tũmaĩ nĩ tũnini tũgũkinyĩte Nyarĩrĩ. Ambararia guoko gwaku wĩre Ngai akũnyite, tondũ nginya kĩhingo-inĩ nĩ kũĩkaine nĩ hogeraga. Ngai nĩ egũkũhũndũra akũgereria mwena ũyũ ũngĩ. Thũ itigwo ing'ethetie, thũ itigwo cietereire, tondũ Ngai nĩ agarũraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ezekieli mũrũ wa mũndũ, Mwathani arogocwo, akĩnyitwo guoko nĩ Ngai akĩmwĩra nĩ ngũkũhũndũra. Uga ameni. Harĩa ngeti-inĩ wĩ mweterere, harĩa mũrango-inĩ wĩ mweterere, na tũmaĩ twaku nĩ tũrairwo, no nĩ tũgũkinya mũtwe na nĩ ũgũtuĩkania, tondũ nĩ ngũkũhũndũra na nĩ niĩ ngũkũnyita guoko ndwarane hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Kanitha
Mwetoro. Tero cio muriganeti ukira we. Ukira we. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere ringi. Hende ĩyo agicoka akinyumiria njira-ini ya kihingo-ini kiria kiarorete gathigathini akindigicura. Ugo ĩro cio muriganeti akindigicura. Akindigicura. Ugai akindigicura. Akindigicura. Uga akindigicura. Bwana asifiwe sana. Amen. Andũ a Ngai mwathani arogocwo. Asa ndĩrenda mai Pastor Monica. Akindigicura. Ũguo no tungata-inĩ wa Ezekieli kũrĩ andũ mamũrigicĩte, kũrĩ andũ mamuohete magũrũ make matikahota kwĩgwatĩra itũũra wega, moko make matikahota kwĩgwatĩra kĩrĩa marenda, no nĩ tondũ kwĩ Ngai kũngĩkorwo mwanarigicwo nĩ ndamũrigicũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maandĩko maroiga akindigicwo. No menye nĩ mũnabii mũnene. Ngai akiona ũyũ nĩ ohirwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ikai moko manyu ũguo. Nĩ ihinda rĩa gũtherema wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere wĩra-inĩ wa Ngai. Kũrĩa mwanarigicwo nĩ ndamũrigicũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa mwanarigicwo nĩ ndamũrigicũra. Nĩ ndamũrigicũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Ngai akĩmũrigicwo. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩka atĩa? Haleluya. Onawe kũrĩa ũrarigicĩtwo thikũ ici 21 nĩ ihinda rĩa kwĩrigicũra, nĩ ihinda rĩa kũrigicũrwo tondũ wa hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Akindigicwo. Kũrĩa ũrigicĩtwo nĩ andũ a nyũmba yanyu, ona nĩ andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Naikuru. Ndigicio ciothe nĩ ndacituanga, nĩ ndacirigicũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akindigicwo. Katigwo maandĩko maroiga ta njĩrai atĩ narĩ mũnabii rĩ, mũrũ wa mũndũ mũnene rĩ arigicĩtwo nũ? Nĩ thĩ ĩrĩkũ? Thĩ ĩno thikĩrĩria. Thĩ ĩno thikĩrĩria. Itũũra rĩrĩ rĩthikĩrĩrie. Gũtiramakania Naikuru ĩrutĩirwo magongona marĩkũ igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ndarĩrigicũra. Nĩ ndarĩrigicũra. Nĩ ndarĩrigicũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Naikuru nĩ yohorwo. Nĩ yarigicũrwo. Nĩ yarigicũrwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Onawe kwanyu mũciĩ nĩ warigicũrwo. Ĩro cio mũriganĩtie nĩ ndarigicũrwo. Ndikũrigicwo rĩngĩ. Ndikuohwo rĩngĩ. Ndigũthĩnĩka rĩngĩ. Ndikũrigicwo rĩngĩ. Nĩ ahoi mĩhianano. Mwathani arogocwo. No menye Ezekieli arĩ mũndũ wa Ngai na arĩ mũnabii mũnene na nĩ arigice. Nĩ ekĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Yoyo ũtoĩ kĩambĩrĩrie mwĩrĩ yugaga. Githĩ ti akĩrigicwo nginya maciaro make. No ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo nginya maciaro ma nda ciao nĩ marigicũrwo. Nĩ marigicũrwo. Nĩ marigicũrwo. Nĩ marigicũrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Makanitha marĩa manene megũkũ maria matendaga kuona andũ magĩkũra ona kana magĩthiĩ na mbere, cioho iria muohaga thĩnjĩri Ngai nacio nĩ ndamarigicũra. Nĩ ndamohora. Nĩ ndamohora. Nĩ ndamohora. Nĩ ndamohora na magongona mũrutĩte rungu rwa magũrũ makwa, na ndathereria mwaki, ndathereria mbara tondũ aya nĩ andũ a Ngai na nĩ arigicũre. Nĩ
Niarigicure ona maĩ manyiha maĩ no mekwambatĩra na no megũkinya na makĩra harĩa mũkinyĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tigai kũmakio nĩ mũiyũro wa maĩ wa andũ. Tigai kũma kĩro cio mũriganĩtie. Tiga kũmaka. Ũramakio nĩ ũingĩ wa andũ. Ũramakio nĩ mũiyũro wa andũ. Makio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Tero cio ũikarĩte nĩkĩ ũrang'ethia ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Akoe mũrigice rigicũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twerigicũrwo mĩrimũ-inĩ, twerigicũrwo mathĩna-inĩ, twerigicũrwo mathĩna-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo ciaku iria irigicĩtwo nĩ ndacirigicũra. Ũtungata waku ũrĩa ũrigicĩtwo nĩ ndaũrigicũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũgĩtungata Ngai, Pastor Dan, ndũkanarigithanie na atungatĩri. Nĩ megũkũnyarara. Tũmaĩ twaku twĩ thĩ ona tũtironeka, no harĩa tũrakunũka, harĩa tũmaĩ tũtũ tũroima gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na kũrĩa ũroretio nĩ mwana wa ithũĩro, nĩ mwana wa irathĩro, nĩkuo Ngai akwĩhokeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kauga kanitha nĩ karĩkũ keharĩa Filiaria. Nĩ gakanitha ka mwanake gakanitha ũũ. Nĩ gakanitha kĩ? Tiga kũmaka. Nĩ tũmaĩ kũnyiha no he harĩa tũroima. Bwana asifiwe sana. Tiga gũthĩnĩka. Nĩ tũmaĩ kũnyiha. Ona marageithania high five atĩ moima na karori. Rĩu ona to karori nginya ndege nĩ ikũgerera rĩera-inĩ. Ona ndege nĩ ikũgerera rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ gakurusedi kau koima na andũ aigana. Ai, hau nĩ gũte nĩ andũ 30. Ona matikinyĩte iko na 5 nĩ ihĩ. Bwana asifiwe sana. Iria itathiaga ũthoni. Tiga kũmaka, tiga kũigua thĩna. Nĩ tũmaĩ tũrairwo, nĩ tũmaĩ tũrairwo, no nĩ tũkwambatĩra, nĩ tũgũtamba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Atĩ gakanitha kao kaigana atĩa? Ngai, gakanitha gũikara kabiti 20 nĩ tũmaĩ kũnyi. Bwana asifiwe sana. No twĩ haha nyarĩrĩ-inĩ, tũmaĩ twĩ haha kĩ? No nĩ tũrambata, no tũrambata, no tũrambata na nĩ tũgũkĩra, nĩ tũgũkĩra ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai Jesu mũriganĩtie high five. Niĩ ndikũnyarara tũmaĩ tũtũ mũkĩrĩ ũguo. Ndikũnyarara tũmaĩ tũtũ. Mwĩre na hinya ndikũira tũmaĩ tũtũ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ndikũira tũmaĩ tũrĩkũ. Ndikũnyarara tũmaĩ tũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ndikũnyarara tũmaĩ tũrĩkũ. Ndikũira tũmaĩ tũrĩkũ. Tondũ twambatĩra ũrĩa twambatĩra noguo mũndũ arathiĩ akĩrigicũragwo, akĩohoragwo, agĩteithagio, agĩkuũkagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Akiambararagio. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wanjomorira mwatokaine, watoka wale kondoaroine, utiare maekanda kieruru, baba ya nienda kwere ate wanjomorira mwatokaine, aya watoka wale kondoaroine, utiare maekanda kieruru, baba ya nienda kwere kwa haudare taiketio negoma nagero une mwisho wako.
Mwathani arogocwo. Mwira uria Ngai arenda njoke ndiinuke na nĩ gũkũhinga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga. Gũtirarĩ kĩrĩmo ũguo. Mũrarĩ kuo mũtũmĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No ndũkamake nĩ kũirwo. Ndũkamake nĩ tũmaĩ twaku kũnyiha. No tũgũthiĩ tũkĩambatagĩra. No tũgũthiĩ twambatĩire. Ndũkamake nĩ kũrigicwo. Hĩndĩ ya kũrigicũrwo nĩ nginyu. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ. Tũikarĩte thĩ. Pastor Daniel reke manoge. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga kaigana. Na rĩrĩ ugai hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio athire na mbere arorete na mwena ũcio wa irathĩro anyitĩte rũrigi rwa gũthima na guoko-rĩ agĩgĩthima mĩkono 1000 agĩcoka akĩnduĩkanĩria maĩ-inĩ macio namo makĩnginya o mũthirimo. Ugai o mũthirimo. Bwana asifiwe sana. Kugeria nĩ mũkũgeria gũthimwo no nĩ gũgũtuĩkanio. Maĩ namo megũkorwo makinyĩte kũ? Megũkorwo makinyĩte kũ? Mũthirimo nĩ ha? Bwana asifiwe sana. Megũkorwo makinyĩte kũ? Reke tũthome kamũra-inĩ ga gatano. Ga kana. Ningĩ agĩthima mĩkono ĩngĩ 1000 agĩcoka akĩnduĩkanĩria maĩ-inĩ oro macio magĩkĩnginya o maru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Maĩ no marambata. Rĩu makinya kũ? Na watigwo thutha nĩ ha? Ũgũtigwo kĩo ĩgũkwĩra gwatĩa? Mahoya. Thikũ 21 maru. Nĩkĩ meka? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Tukinyĩte ha? Magĩkĩnginya o Omaru. Ningĩ agĩcoka agĩthima mĩkono ĩngĩ 1000 akĩnduĩkanĩria maĩ-inĩ oro macio magĩkĩnginya o njohero. Ugai ameni. No cio nĩ mũrũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. No arathiĩ atoretie kĩgeranio kĩa Ngai. Mwatoria igeranio-inĩ cia Ngai. Ona kũrĩa mũrĩtuĩkanagĩria. Ona gwakorwo kwĩna marima ma mũigana. Ngai arĩrekaga mũmatagarare tondũ Ngai nĩ Ngai. Ona gwakorwo kũigĩtwo ithukĩ o ũrĩa itariĩ na ũrĩa cigana gũtiramakania na arĩa maramũgeria ũrĩa mararia na ũrĩa maroiga. Bwana asifiwe sana. No tungata-inĩ ndũkanamakio nĩ ngari kũneneha. Ndũkanamakio nĩ manyũmba gũthakara. Makio nĩ ngoro yumĩranĩte na Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Maĩ makinyĩte kũ? Makinyĩte kũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Atĩ makinyĩte kũ? Nathimĩte mĩkono igana? 1000. Ningĩ agĩcoka agĩthima mĩkono ĩngĩ 1000 akĩnduĩkanĩria maĩ-inĩ oro macio makĩnginya o njohero. Ugai ameni. Kamũra-inĩ ga gatano. Thutha wa ũguo agĩcoka agĩthima mĩkono ĩngĩ 1000 naruo rũgĩkorwo nĩ rũĩ itangĩhota kũringa nĩ ũndũ maĩ marĩ maiyũru mũno makaigana ma gwĩthambĩra na magatuĩka rũĩ rũtangĩringĩka. Hallelujah. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũkũrika, nĩ gĩgũtuĩkania, nĩ gĩgũtherema kũrĩ matũtigire, no Ngai nĩ egũgĩtua rũĩ ona wageria kũingĩra nginya kwaya-inĩ ndũngĩhota gũtuĩkania tondũ ũguo nĩguo mũbango wa Ngai. Ihinda nĩ rĩgũkinya. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Twethwo twage. Ĩra ũcio mũriganĩtie twethwo twage. Tondũ andũ arĩa matũthimaga rĩrĩa tũmaĩ twarĩ tũnini nĩ matũtiganĩirie. Rĩrĩa tũmaĩ twarĩ maru-inĩ nĩ matũtirikire.
riria tumae tware ciande-ini ndimatuorotire no riu ni rui na rugutherera miena yothe na yumaga ruhuho na nitugutuikania kwa hinya wa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na Naikuru uthikiririe gutiramakania muthimaga igongona na rurigi ruriku muthimaga mairo cigana uyu wathimagirwo mikono 1,000 na nĩ oimeranitie ngoro wega na Ngai. Inyuĩ muthimaga na mbeca muthimaga na andu no nĩ kũrĩ ũrathima ũthingu no theru ũthingu no theru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rũgĩtuĩka kĩ? Rũgĩtuĩka kĩ? Na rũimĩte ha? Haha ũguo mũthirimo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa manakũnyarara. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa manakwarĩrĩra. Ndũkanaigue thĩna nĩ andũ arĩa managũthima na mĩario. Ihinda nĩ ikinyu ona mage wa gũthima tondũ wĩna wĩra mũingĩ wa kũruta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tondũ wĩna ũtungata mũnene ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tukinyĩte ha? Tukinyĩte ha? Weni ũgũkĩra we. Tukinyĩte ha? Gwĩcirie mbeũ ndiuma yao. Ene mbeũ mwamũkĩre mbe. Bwana asifiwe sana. Mwene ũrathia mũkĩre ora. Mwene kuohorwo amũkĩre kuoho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta tuthomere kamarĩni kau kangĩ Pastor Monica. Nĩ gakaigana? Mũhari wa gatatũ ũkauga atĩrĩrĩ, nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ nĩ wona ũndũ ũcio. Hallelujah. Mũrũ wa mũndũ ugai nĩ wona ũndũ ũcio. Tareke tũigue hĩndĩ ĩyo ningĩ akĩndwara ahũndũrĩte akĩnjokia hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũu. Tathi na mbere. Number 7. Na rĩrĩ rĩrĩa ndakorirwo njokete kuo-rĩ, ngĩona atĩ kũu hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rũu kwarĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno. Mũrĩmo waruo. Mũrĩmo ũyũ waruo ona mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Pastor Dani ũgũthambĩte maitho. Ũyũ ndethambĩte. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa twaranire na mũthuri ũcio twaranaga nake rĩ, atwarwo kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria-rĩ, ndonete mĩtĩ yugaga ũtonga, akĩhingũka maitho. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa andũ gwĩthamba maitho. O mũndũ ethambe maitho ahingũke. O nĩ ũtonga kũrĩa ũhithĩtwo, o nĩ ũtonga kũrĩa wohetwo, o nĩ ũtonga kũrĩa rĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Akiona mĩtĩ, akiona mũgũnda, akiona ũtonga, Ngai akĩonekana, hinya wa Ngai ũkĩonekana, ũtorania wa Ngai ũkĩonekana, riri wa Ngai ũkĩonekana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Arothereria akiona mĩtĩ, ahingũka maitho akiona mĩtĩ, Ngai akĩmũtoranĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mwamũkĩre kũhona, muone ũhonio, mwamũkĩre thayũ, hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Bwana asifiwe. Arutwo a Jesu makĩhunjĩria kĩrĩndĩ, Petero nakĩa kĩmoya kĩmabatithia ngiri ithatũ makĩrindwo rũĩ.
Mwathani arogocwo. Ati akinya murimo uyu waruo ona murimo uri ungi akiruthiriria akiona miti. Bwana asifiwe sana. Unoru waku uri uhithitwo ni daimono urotwika wa kuona urotwika wa kuamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Miti yaku yotongerea yohetwo nitwamiohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Kuria hũgũrũrũ-inĩ nĩ kũrĩ na mĩtĩ mĩega, no nĩgetha ũkinye hũgũrũrũ-inĩ nĩ ũrabatara gũtuĩkania, nĩ ũrabatara gũtuĩkania tũmaĩ-inĩ tũnini, tũmaĩ-inĩ tũingĩ, maĩ makĩre no coke ũrigicũrwo wone kĩrĩa Ngai akũigĩire kuria hũgũrũrũ-inĩ. Ngai arokũhingũra maitho. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhingũra maitho wone kĩrĩa kĩ hũgũrũrũ-inĩ. Tero simũriganĩtie nĩ waigua we. Hingũka maitho wone kuria hũgũrũrũ-inĩ ũtonga ũrĩa wĩkuo. Ta thoma kamũra-inĩ kau ga kanana. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, muhari wa kanana kuga atiriri, ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, maĩ maya megũtherũka marorete bũrũri wa mwena wa irathĩro, magagĩtherera makinye werũ-inĩ wa Arafa, nĩguo macoke mathiĩ marorete iria-inĩ, namo maĩ macio megũthiĩ gũitĩrĩra iria-inĩ rĩu. O maya megũtherũka haha, namo maĩ macio ma iria-inĩ nĩmekuhorio, nĩmekuhoria ũrũrũ, nĩmekuhoria ũrũrũ. Thoma wega. Bwana asifiwe sana. Amen. Tacokera rĩngĩ. Namo maĩ macio ma iria-inĩ nĩmekuhorio ũrũrũ wamo. Mwathani arogocwo. Tũmaĩ tũtũ mũrona tũni, tũmaĩ tũtũ mũrona tũtarĩ tũi, wona twaingĩra kũrĩa kwĩ maĩ maingĩ rĩ, ũrũrũ wothe wogona ũragũri-rĩ, tũtũ tũmaĩ nĩ tũgũthima. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano rĩ, tũmaĩ tũtũ nĩ tũgũthima. Cionje na ithuarĩ, ũrũrũ ũrĩa makuĩte rĩ, tũmaĩ tũtũ ona twĩ tũnini rĩ, nĩ tũgũthima wonje, nĩ tũgũthima mĩrimũ. Ũrũrũ wothe ũrĩa wĩna ikuru rĩ, tũtũ tũmaĩ ona twanyararwo no tũgũthima na no tũkũhoria. Ũrũrũ wothe wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũrũrũ wothe wĩke atĩa? Nĩ ũraigua? Tondũ ũcio mũriganĩte nĩ ũraigua? Nĩ ũraigua. Mwĩra tondũ nĩguo ũrĩ ũrimũ na wana. Ndũgathiĩ kũnjũria tũkwĩragwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩguo tanyitanagia, ta andũ mareciria ũhoro wa thani ya irio na cai. Mwĩre uma irio-inĩ, wambe ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. Itũũra-inĩ ona wakorwo nĩ ũnyararĩtwo, haleluya, tũmaĩ tũtũ ũgereire thĩinĩ watuo, haleluya. Ũrũrũ wa maria marĩa manene nĩ ũgũkirio nĩ tũmaĩ tũtũ. Hinya wa makũmbĩ nĩ ũgũkirio nĩ tũmaĩ tũtũ, haleluya. Hinya wa mĩrimũ nĩ ũgũkirio nĩ tũmaĩ tũtũ. Magĩgoka kũmenya tumĩrire nĩo tũrerorera. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ wa thiri ya Ngai, haleluya, Musa anyitire rũthanju. Bwana asifiwe. Nĩ nyonaga Firaũni oigaga atĩrĩrĩ, nĩguo ũcio nĩ kĩeri, ndarĩ thigari, ndarĩ bodyguard. Bwana asifiwe sana. Tiga ũguo athiaga magũrũ ta mahiũ. Tiga ũguo nginya gĩkĩ kĩara nĩ kĩanũkire nĩ kũhunyũka, na kĩrĩa athiaga nakĩo no karũthanju. Nĩgekũnyararwo, nĩgekũirwo nginya nĩ Firaũni, nĩgekũnyararwo, no nĩko gegũtũma ũrũrũ wa iria rĩrĩ weherere Mũisiraeli njĩra, nĩgetha atuĩke wa kũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkamake nĩ kũirwo ona kana kũnyararwo, tiwe wa mbere. Bwana asifiwe sana. Tatuthomera kamara-inĩ ga kanana.
Gakenda sorry. Ini wamuhari wakenda kuga atiriri na nigugakinya atiri ati kiumbe kiria giothe kiri muoyo kiria gitambaga kundu guothe kuria rũĩ rũu rũkinyĩte ri nigigatura muoyo. Bwana asifiwe sana. Aria mekunyuira githima-ini giki ni megutura muoyo, mutigukua, mutiethira, thĩna gĩũka kũng'aũranio, waganu ũgĩũka kũng'aũranio, Ngai agĩũka kũng'aũrania ngai cia mĩhianano, inyuĩ mũrĩ ahithe nĩ mũgũtũra muoyo, nĩ mũgũtũra muoyo. Arĩa tũrĩ nao Naikuru na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online nĩ mũgũtũra muoyo tondũ wa harĩa mũrĩ. Ona twahuthi tau nĩ kĩena kĩo rĩu ũyũ. Bwana asifiwe sana. Hati tukiaria ma nĩ kĩena kĩo. Afu gakari gake gatindĩkagwo kuma haha nginya mũciĩ gwake. Ugai amen. Hallelujah. No nĩ gegũtuĩkania. Nĩko gathurĩtwo nĩ Ngai. Nĩko kamũrĩtwo nĩ Ngai. Gakora ira. Gakora nyarara. Nĩko gegũtuĩkania. Na kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ũrĩa ũrĩ hinya. Gĩkũhonokera moko-inĩ maya. Gĩkũhonokera moko-inĩ maya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ a Ngai. Thĩinĩ wa itũũra rĩa Naikuru. Andũ arĩa Ngai athurĩte. Mekũhonokera moko-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Thiri iria twĩ nacio matirĩ nacio. Ugai amen. Amen. Manyonete ngĩhĩtũka. Hallelujah. Ona matinjũĩ we. Bwana asifiwe sana. Moigaga anga nĩ gĩthire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Naikuru nĩ tũgũtuĩkania. Nĩ tũgũtuĩkania. Bũrũri ũyũ wĩ wothe na thĩ ĩno yothe nĩ tũgũtuĩkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩothe Ngai egũtwĩhokera moko-inĩ maya maitũ nĩ megũtũra muoyo hamwe na njiarwa cianyu. Bwana asifiwe sana. Tathoma kabla-inĩ kau kangĩ. Bi rauga atiriri nigatura muoyo nakuo nigukagia ruito runene rwa ciũngũyũ nĩ ũndũ maĩ macio nĩ magakinya kuo na maĩ ma iria-inĩ mahorio ũrũrũ wamo nakĩo kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ kũndũ o guothe kũrĩa rũĩ rũu rũkinyĩte rĩ gĩtũre muoyo. Hallelujah. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ rũĩ nũ? Rũĩ nĩ Jesũ Kristo. Nĩ rũkũhoria ũthamaki wothe wa nduma. Jesũ nĩ ekũhoria ũrũrũ wothe ũrĩa ũrĩ thĩ. Mehia mothe marĩa marĩ thĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ũrũrũ ũyũ wothe wĩ thĩ nĩ egũtuĩkania na nĩ ekũũhoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũmaka umĩte njamba ĩrĩ ũrũme thutha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ezekieli nĩkĩ atetigage? Nĩkĩ atekaga atĩa? Tero ũcio mũriganĩtie ũtige guoya we. Mwĩre no tige mwĩtĩo. No tige kwĩrigithia. Nĩ ũrĩa gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tukinyie hau. No ũrĩa ũracũngio nĩkĩ? Na nĩ ũroiga aca. Netoro. Rũgamai. Mwĩre tiga gũtũrũgamithia ndũgacũnge rĩngĩ we. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na theri. Gĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩyo anjĩkire nĩ wega nĩ wega nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ
makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya moigaga nĩagima na ndigagima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩte aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio rĩngĩ waigwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke rĩngĩ ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Reke tuthomerwo kamũra-inĩ ga 10 tũigue na wategia ciũngũyũ kũrĩa mekũrũgama tambai mũtige gũikara thĩ na nĩ mũnogaga narua nĩ mũnogaga narua Mũhari wa 10 ukauga atĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ategi ciũngũyũ nĩmakarũgama hũgũrũ-inĩ ciario nakuo kuma Enigedi nginya o Enigeriamu gũtuĩke wa gũtambũrũkagĩrio mĩtego ya kũgwatia ciũngũyũ tathoma kamũra-inĩ kau kangĩ nacio ciũngũyũ ciakuo igatuĩka o ta ũrĩa mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ yacio ĩtariĩ nĩguo ĩtuĩke o ta ciũngũyũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene na cingĩhe mũno mũno. Hũrĩrai Jesũ itũrũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ategia ciũngũyũ nĩ mekũrũgama hũgũrũrũ-inĩ merorere. Haleluya. Na warĩa maingĩra iria-inĩ thĩiniĩ magĩtuĩkanĩria mwena ũrĩa ciũngũyũ iria megũtaha hakuhĩ mage gwa gũciga. Ugai ameni. No ciũngũyũ ici nĩ ikũingĩha mũno mũno mũno. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai kĩgongona-inĩ nĩ gĩkũingĩha mũno mũno mũno. Na warĩa marĩ mbere marũgame hũgũrũrũ-inĩ morio nĩ atĩa kaĩ andũ aya marĩ moimĩre kaĩ andũ aya marĩ mathereme kaĩ andũ aya marĩ moimwo thutha. Ugai tware tumwo thutha. Ugai Bwana asifiwe. Gaka gakanitha ndigathomwo nĩ andũ atano ihinda iraihu no nĩ tondũ wa kũrĩa magerete nĩ megũtuĩkania na warĩa mekũrĩa hũgũrũrũ-inĩ nĩ mekũrũgama merorere tondũ moko mao nĩ marathime magũrũ mao nĩ matherie mĩoyo mĩingĩ nĩ ĩkũhonokera moko-inĩ mao mĩoyo ĩingĩhe mũno uga na hinya mĩoyo ĩingĩhe mĩoyo ĩingĩhe na warĩa mekũrĩa hũgũrũrũ-inĩ morie haiya kaĩ Theophilus yatoboraga na ithuĩ tuge ona nĩ kwaga tũraga kũrĩa tũngĩroria kĩrĩndĩ no kũrĩa egeni rĩandi nĩ kũrĩ na mĩgũnda Ngai atũigĩire nĩ kũrĩ na matũũra Ngai atũigĩire na nĩ tũkũmĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mekũrũgama ũguo haiya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ategia ciũngũyũ maingĩhe nacio ciũngũyũ cingĩhe mũno mũno. Haleluya. Nĩ tũkũheneria tũtarũ tũrĩa tũrĩ hakuhĩ na ithuĩ tondũ Jesũ aingĩra gatarũ gaitũ gatikwaga gĩa kũrĩa gatikwaga gĩa kũnyua na ciũngũyũ nĩ ikũingĩha mũno na ciũngũyũ nĩ ikũingĩha mũno. Nake Simeon Peter ugai ameni. Ona ũrĩa ciaingĩha mũtiĩtĩkie. Bwana asifiwe. Arũthĩrĩrio guo one ũrĩa nĩ Anderea ũrĩa nĩ Simeoni ũrĩa nĩ Jakubu ũkai gwitũ
Todo ciongo yo ne nyinge mono. Mono. Ukai turute wera hamwe. Todo wera Theophilus ne moinge. Mono. Bwana asifiwe. Todo mioyo ni mĩingĩ. Mono. Ũguo wĩra ndũracoka thutha. Wĩra nĩ gũthiĩ ũrathiĩ mbere. Wĩra nĩ gũtherema ũratherema. Wĩra nĩ gũtherema ũratherema. Bwana asifiwe sana. Bata nĩ gatarũ gaku Jesu akorwo weho. Ũkũrũthĩrĩria Anderea. Mũrũ wa ithe witũ ũkatũtungate hamwe. Mwarĩ wa ithe witũ ũkatũtungate hamwe. Gũkũ mĩoyo nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrabatara gũtungatĩrwo. Gũkũ ciongo nĩ nyingĩ iria irabatara gũtungatĩrwo. Tondũ irekereirio moko-inĩ maitũ nĩ kũgerera tũmaĩ-inĩ tũtũ tũgakirĩrĩria tũgeterera tũkarathimĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũkinyie hau. Mũkwenda tũkinyie ha. Harĩ ũndũ we uma naguo. Hena ũndũ wĩ naguo. Thoma kamara-inĩ kau kangĩ. Nĩ mũnogire inyuĩ? Thĩinĩ wa mũhari wa 11 ĩkauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Jaba Safi ciaku Jaba Safi nĩ ta kuga atĩrĩrĩ arĩa matinithagia roko. Wanyita nĩgetha maiya kĩrĩa ũigĩte. Bwathani arogocwo nĩgetha maiya kĩrĩa wĩkĩte atĩa. Tathiĩ na mbere. Jaba Safi ciakuo ona marengete makuo marĩa me ndaka matikahoreka. Thoma na gĩthũngũ, thoma kahora, relax. Horera, mwĩre ihorera pastor witũ. Thoma kahora. Aria na Gĩkũyũ. Cokera rĩngĩ kamera-inĩ ka 11. No rĩrĩ Jaba Safi ciakuo ona marengeta makuo marĩa mendaka matikahoreka ũrũrũ ona magatigwo oro ũguo matuĩke kũndũ gwĩ cumbĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ marengeta marĩa maikaraga mang'ethetie. Ndũkamakio nĩ Jaba Safi. Megũikara na ndoro ciao, megũikara na gĩko kĩao, megũikara na ũrũrũ wao. Bwana asifiwe. Na magĩikara na ũrũrũ wao, ithuĩ nĩ kũhĩtũka tũkũhĩtũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ nĩ kũhĩtũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Megũikara na gĩko kĩao, arĩa marĩ ũiru, arĩa marĩ ũrũrũ wa kũũraga. Hallelujah. Arĩa marĩ gĩko matiĩgiria ithuĩ tũtuĩkanie, matiĩgiria. Bwana asifiwe. Jaba Safi nĩ andũ a mĩhahĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie wewe Jaba Safi. Bwana asifiwe sana. Jaba Safi nĩ andũ a kanua matiĩgiria tũtuĩkanie. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa maregerete ũguo mahana marengeta matiĩgiria tũtuĩkanie. Arĩa mena ndaka nĩ tondũ wa gwĩtukania matiĩgiria tũtuĩkanie, tondũ gatarũ gaitũ kena Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Tarĩkĩrĩria Pastor Monica, tarĩkĩrĩria na ndũgathome na gĩthũngũ tafadhali. Thĩinĩ wa number 12 nakuo hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rũu mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ kũmera gũkamera mĩtĩ ya mĩthemba ĩrĩa yothe ĩciaraga irio. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa guothe mũgũthiĩ ona kwĩ werũ, Ngai nĩ ekũreka kũmere mĩtĩ igũrũ rĩanyu. Ngai nĩ ekũreka kũmere maciaro igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tathiĩ na mbere. Nayo ndĩkoma mathangũ. Aroiga nayo ndĩkoma mathangũ. Nĩ kũmenyera gĩthũngũ. Mwĩre gũkũ tũraria na Gĩkũyũ. Cokera rĩngĩ. Nayo ndĩkoma mathangũ.
ona kana maciaro mayo mage. Bwana asifiwe sana. Maciaro manyu matikaga ikara ithe. Maciaro manyu matikaga. Gaida kare kamwage maciaro. Gaida kare kamwage matunda. Gaida kare kamwage gya kuria. Na mathango ma mite yanyu mego ikaro marurite. Ona riu kweriua ngaragu ingioka inywe mutingihota. Mathango manyu mego ikara me maruru. Inywe mutikora raini. Muheo gya kuria kana gya kunyua. Mathango manyu maroikara me maruru. Thiini wa ritwa ria Jesu. Tathoma kamuraini kau ka muico njigua guo ndirenda kuigua. Muhari wa muico no gukauga atiriri. No igaciaraga maciaro ma mukano mweri o mweri ni gukoro mai maruo magatherukaga moimete handu haria hatheru hamure. Na mo maciaro mayo ni makareagwo ona mo mathago mayo matuike ma kuhonania. Bwana asifiwe sana. Kiria murireaga kireagagirira miri yanyu. Kuma riu ndagika-ini ino kiria murireaga kiritwikaga ndawa. Miri yanyu iritwikaga ndawa. Irio cianyu igutwika ndawa. Mathango maria murireaga maritwikaga ndawa nigetha mahonie miri ino yanyu. Nitwaregana na hinya wa thibitari tondu muhonokeire mai-ini maya. Tumai-ini tutu tunini na mugatwikania weru. Mai magathie makiambatagira. Ngai nionete gukiririria kwanyu. Ngai nionete wihokeku wanyu. Mai maria murinyuaga maritwikaga ndawa miri-ini yanyu. Mathango maria murireaga ni mariagagirira miri yanyu. Na mathango matikaga riria kweriua ona riria kuri mbura. Ngai ni aritwaranaga hamwe na inyui. Amen. Iria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai iguaga mundu cito turagia ndungata ira Ngai cito turagia ndungata iria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai iguaga mundu cito turagia ndungata na Ngai cito turagia ndungata na iguru. Gutiri undu ungi tungikwira tiga twambararirie ritwa riaku turigoce na turinenehie. Ni womiriria ngoro citu Ngai kuria turonaga twi kundu kuraya no kona te tumai twitu turi o kuria na turikite maguru-ini ona tutingihota kuhumbira ndwara citu cia maguru ciothe. No atwira ati thutha wa guikara oro hau mundu cio wetagire na agakiririria. Nikio twataririo horo wa ndungata ino yaku ati mai mathiaga makiambatagira kuma kuria ndira-ini kana makinya-ini magithie makiambatagira. Ni twakugoca na twakwambararia. Githi ndwatwira ciunguyu no ikuongerereka. Githi ndwatwira thuri ni mekuongerereka. Na ithue ni twamukira urathi ucio waratho ni ndungata na ngombe ya wira waku. Ndahoera kigongona giki gia Theophilus Nakuru ndetia thuri na undu wa hinya wa kiugo giaku. Ndethie tumia na undu wa hinya wa kiugo giaku. Ndetia iretu na undu wa hinya wa kiugo giaku. Ndetia nake na undu wa hinya wa kiugo giaku. Ona ciana ciatu na ciatu iretu ni twametie ni tondu wi Ngai watwira tuguthio tukiongererekaga. Na riu ndagika-ini cina ithaa riri tondu niwe warekia kiugo kiu ndetirie Theophilus Nakuru mugunda wao wa kanitha mwaka kiugo komanira ihinda tarere tugoka kuhingura mugunda wao tugoka tuhingura kigongona gitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twakugoca na twakwambararia ni tondu wi Ngai wi mutugi na wi mutheru wi munene na wi mwihokeku. Ritwa riaku rirogocwo
riambarario na ritugirio ni wega ni tondu wi Ngai kanitha ukiongererekaga na wandu aku ndameteria kirathimo mbeca cirongerereka moko-ini maitu ararohirwo akuge mbeca irongerereka ndetio tonga wongerereke moko-ini maya makwa ndetio gima wa mwiri wongerereke mwiri-ini uyu wakwa ndetio tonga wa kiroho wongerereke thiini wa muturire wakwa ndakugocana ndakunenehia ni tondu wa hinya waku na uhoti waku ritwa riaku rirogocwo na riambarario ni tondu wi Ngai na wi mwihokeku wi mutheru na wi munene tugagutia na tugakwambararia ni tondu wi Ngai ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirombererio ritwa riaku rironenehio niwe twatugiria na niwe twambararia umesema mfalme na ukisema umesema tukwirire nena nasi na umenena nasi tuma turi andu mongererekete twaharuruka turi andu mongererekete gwitikio ni tondu wi Ngai ona finances ni tondu wi Ngai ni twakugosha ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku ritwa riaku rirogocwo riambarario na ritugirio ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa uhoti waku ni ndakugosha muno na ni ndakwambararia na ni ndakwinyihiria na ni ndagutugiria ni tondu wi Ngai hindi no riua na mweri citire no theri aria maragia na tonwa na ngoro imetigwa nikio gikeno kiagaga nyumba-ini ya Ngai na niwanjikire wega wanyonia mahoya ni wega Ngai ni wega makiria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ũguo nĩguo twoiga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mutheru wĩ Ngai munene na wĩ Ngai mwihokeku na tondu kigongona giki kiarathirwo ukurio growth spiritually physically ni twamukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakugosha na twakwambararia ni tondu wĩ Ngai thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen kei tuikare thi Ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni munene na ni ageire kugocwo uri ucio ngi wi murathime ruri ucio ngi wi mwena ucio ngi muri kana ni murathime mwathani arogocwo Pastor Dan Mehana Pastor Margaret Okai na ni njui Ngai ni egwika maundu mega twerwo atia twathoma ibuku ririku Ezekiel 37 na no mukuga mutinanyita undu kumbe ni mwanyita
Ngai witũ rokigoco mũtigiũke hakai mũretigĩra. Ngai witũ rogoco. Pastor Dan ngwenda gũrathimia andũ aya. Ngai mwene hinya na mwene ũtugi, we ũtũraga ta ũrĩa ũtũire, kĩgongona kĩa ma na kĩa ũtheru, kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we wa gũtĩo, we wa kwambarario. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrandirikania wewe nĩwe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ gwa twana kĩrĩkĩrĩro, we ũtũire tondũ ũtũire. Nĩ thengio Mwathani, we Ngai wĩ kĩriga maitho-inĩ ma andũ, we Ngai ũtamenyekaga no ũtatuĩrĩkaga, we Ngai ona ũngĩkinyĩrĩka andũ gũtirĩ ũngĩhota gũgũkinyĩra. Nĩkĩo ndagũtĩĩa, nĩkĩo ndakwambararia, nĩkĩo ndakũgoca. Kĩgongona nyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ngiuga ũroambarara, ngiuga ũroneneha, ngiuga ũrotũgĩra. Nĩ thengio Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩambarario, rĩtwa rĩaku rĩnenehe, rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Aikeno na ithaa rĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus itũũra rĩa Naikuru, ndagũtĩĩa, ndakwambararia. Ti hinya ona ti ũhoti ona ti kũmenyeka ona ti gũtambũrĩka, no nĩ tha ciaku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ rogocwo, rwambarara, rũneneha. Nĩ thengio Ngai, ndĩrarĩ ihoya rĩakwa watũrehera wa mam na wa dad, no ndĩgũtĩĩa. Nĩ thengio Ngai, nĩ wagĩrĩire ũkorwo marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩ mangĩthire kanitha ingĩ, nĩ mangĩthire kũrĩa matungataga, no we wa matha na wahutia ngoro ici na metĩkĩra gũgwathĩkĩra, makorwo marĩ thĩinĩ witũ. Ndaiga ũroambarara, kĩrĩa gĩothe marĩhoyaga Ngai ndũkanamaime, kĩrĩa gĩothe marĩtagia Ngai ndũkanamaime. We mũrathimani, we mũtuani, nĩ thengio Ngai. Wĩra ũrĩa wĩ ciande-inĩ ciao ndawĩtĩria hinya, ndametĩria hinya, ndetĩria wa bishop hinya, ndetĩria wa mamu hinya mwerũ. Ngai meke wega, Ngai maririkane, Ngai meke maũndũ ma ũtugi. Nĩ thengio Jehova, riumagarĩro rĩao nĩ ũrĩkoragwo igũrũ rĩao. Kana gwĩtĩkĩra magacemania na mĩrimũ, magacemania na mĩtino, kana gwĩtĩkĩra makorotwo nĩ tondũ wa thĩna, kana gwĩtĩkĩra makonanĩrĩrio na maũndũ moru, no reke matũre marĩ kĩĩrirĩrio kĩa andũ arĩa mahunjagia na ũtheru no thingu na ũrĩa wĩ wa ma. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ ũtũreheire atumia, nĩ ũtũreheire athuri, nĩ ũtũreheire anake, nĩ ũtũreheire airĩtu, ti tondũ wa gwĩtana gwitũ, no nĩwe ũmahutirie. Amwe tũtirĩ tuonana, amwe ona matitũĩ, no rĩrĩa maiguire ũhoro ũyũ makĩrika thĩinĩ waguo. Ndaiga ũrogocwo, ndaiga ũrwambarara, ndaiga ũroneneha. Kĩrĩa ngoro ĩrirĩirie nĩkĩo ndagĩtĩria, kĩrĩa ngoro ĩrirĩirie nĩkĩo ndakĩhoera. Ndũkae gwĩtĩkĩra ngoro ingĩrire gĩikaro-inĩ gĩkĩ na maithori ĩhũndũke namo. Ndũkae gwĩtĩkĩra ngoro yũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ ĩiyũrĩtwo nĩ kĩeha ĩhũndũke nakĩo. Wĩyũgiragia andũ aku maithori, giria ndungata ici. Wĩyũgiragia andũ aku kĩeha, ninĩra ndungata ici kĩeha. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ, ndaria tha ciaku Ngai. We mwene hinya, kĩrĩa kĩanohwo rĩrĩa watwarĩria kũgerera wa bishop atĩ nĩ kĩohorwo. Nĩ thengio Ngai, tũteithie gũtaũkwo, noguo tũkũhoire. Rĩtana rĩrĩa rĩtuĩta narĩo, tũteithie gũtaũkwo, tũteithie kwĩmenya, tũteithie kwĩmenya Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama, ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru,
we kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩtiuma gwa thutha, nĩ kĩeha kana maithori, nĩkĩo ndathereria igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ndungata ici. Rathima athuri aya, rathima atumia aya, rathima anake aya Ngai, ona airĩtu aya Mwathani, ona arĩa maratwĩrorera marĩ kanitha-inĩ wa rĩera-inĩ, Theophilus TV-inĩ, ona YouTube na Facebook. Aria kĩrathimo igũrũ rĩao, aria hinya mũro igũrũ rĩao, matoranĩrie Mwathani, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha. Ndarĩa pararia rĩtwa rĩaku, wĩ ũkũmaga thĩna, nĩwe ndehokera mĩtũrĩre ya ndungata ici, wĩ ũninaga mĩrimũ, nĩwe twĩhoka, nĩwe twacũthĩrĩria, wĩ ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ ũkamwambararia, getha marĩanĩre na thamaki, nĩwe tweterera, nĩwe twathura kwĩyohithania nawe, nĩwe twathura kwĩnyitithania nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria wega waku, ndaria ũtugi waku, ndaria ũkaru waku, nĩ thengio Mwathani, nĩ neema yaku ihinda rĩu rĩothe tũrarĩ ihoya-inĩ, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, ũrogoco no rwambarara hau ti mũico, no gĩkeno kĩambĩrĩria gĩa gũtwarana na kwĩhotha harĩ we. Nĩ thengio Ngai, tũteithie kũrũgama in our positions thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria wega waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku, ndaria ũkaru waku na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twagũcokeria ngatho, twĩiga wambarare na ũnenehe, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathi witũ twahona twacokia ngatho. Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu, nasema we Mungu mkuu, Jehova we Mungu, we Mungu
wewe ni Mungu mkuu, we niwe Ngai uria we niwe Ngai uria wama. Ni twaguthathaiya twakunenehia muno Ngai, twakugoca ni twakugutia. Thengio ni gutuohora, tunakuabudu. Umenena na unatenda na ushatenda. Pokea sifa, pokea na hata utukufu. Uinuliwe milele, uabudiwe milele, na kupa sifa Roho Mtakatifu wa Mungu, na kukuabudu tu. Wewe ni Mungu mkuu. Nena na watu wako walio wagonjwa, waponye. Ambao hawana amani, ukawapa amani. Nena na watu wako. Tunakuabudu Mungu wetu, tunakupa sifa. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Ninakupa sifa na ninakuabudu na ninakuinua. We Ngai mwega na we Ngai mutheru, we Ngai mutugi. Haleluya. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Tunapomwambia wewe ni Mungu mkuu, uinue mikono yako, maanisha yale maneno. Haleluya. Thank you Jesus.
Asante ni kwa sababu ni mwaminifu. Tunakuabudu, tunakuinua, tunakupa sifa, ni kwa sababu unastahili. Umekuwa mahali pale unatamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Umekuwa mahali pale umekuwa ukitamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuna Mungu aliye miongoni mwetu. Roho Mutheru we hamwe na ithuĩ. Bararia moko maku na igũrũ. Ngai agĩthamaka nĩ tondũ nĩ Ngai. Nginengera Pastor Margaret microphone getha hoere andũ a Ngai. Roho Mutheru athamake kwa moyo ambao umejitayarisha. Amen. Mfalme wa ajabu, twasongea kitini chako cha enzi mchana huu wa leo, tukisema wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uliyekuwa, utakaye kuwa, mfalme wa ajabu, na utakaye zidi kuwa, ni wewe tunanyenyekea mbele zako. Hakika wewe ni Mungu mkuu, Mungu unayetenda, Mungu unayerejesha, Mungu unayeponya, Mungu unayefungua. Mfalme wa ajabu, ndungataicishia kumunene wa nene niwaranĩirie na ngoro ciao gatoromeka ihoretwo nĩ tha. Niwe watũgakenia ngoro citũ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ti-itherũ tũmaĩ tũtũ nĩtũnyihĩte Ngai mũnene wa nene, no tũmaĩ-inĩ tũu tũnini ũgũthiĩ ũgĩtuongagĩrĩra season-inĩ o season-inĩ, atĩ na ihinda rĩaku rĩakinya rũgũtuĩka rũĩ kwĩrirĩrwo nĩ andũ othe. Nĩtũnyararĩtwo ihinda inene, nĩtũnyararĩtwo mũnene wa nene, nĩtũrumĩtwo ihinda inene, no ndatĩa Roho waku Mũtheru, nĩ tondũ nĩwe wathamaka, nĩ tondũ nĩwe warereria ngoro citũ, nĩ tondũ nĩwe womereria ngoro citũ. Wewe ni Mungu mkuu, mfalme. Tũkĩgĩthiĩ kũkũngĩ tiga tũtũre kũrĩ we Ngai, kũrĩa ũteithio witũ umaga, kũrĩa hinya witũ umaga. Ithe tiwe watwĩra atĩrĩrĩ atĩ mekũrũgama hũrũrũ-inĩ cia iria, na nĩ megũconfirm atĩ Ngai ũratũtungatagĩra nĩ Ngai wa increasement, nĩ Ngai ũtheremithagia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi, ndagũtĩa mũno mũnene wa nene. Ti-itherũ mũrutĩre waku wa wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩũtaũkwo. Mũrutĩre waku wa wĩra ona ndaimono itingĩtaũkwo. Ithe rĩrĩa andũ arĩa marendire gũkũmenya, marendire kũmenya ũrĩa ũrutaga wĩra, ithe tu ũratũmire ũragarũra nĩme ciao, ũrarũrũkia Mwathani atĩ nĩgetha matikaiguane rĩrĩa marendire gwaka tawa, atĩ nĩgetha makinye kũu ũkoragwo. Ithe tu ũrarehire roho confusion, gatoromeka ihoretwo nĩ hinya. Ona thũ ici Ngai ũguo ũratũhithire na wetĩkĩra matũ maitũ maigue atĩ karũĩ-inĩ kau tũrĩ, ona ũrĩa gũtirarĩ kũmakania mathimĩte mahinda maigana atĩa, we nĩwe ũgũgatheremithia. Nĩ wega nĩ kũũmĩrĩria mũthuri, nĩ wega nĩ kũũmĩrĩria mũtumia, mwanake na mũirĩtu na ciana. Ũyũ ũronete tarĩ mũico wake, ũyũ ũrarwarĩte akona ta mũrimũ ũcio, tũrĩ mwerekeria gaburi-inĩ, we nĩwe ũhonanagia, na thĩinĩ wa karũĩ kau nokuo kũmũhoneria, nokuo kũmũtongeria, katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩna mũndũ, twĩna atumia, athuri, anake na airĩtu Ngai, matũrĩte magũthaithĩte ihinda inene. Mwingine ametamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Ithe ti ũgarũraga nĩme cia ndungata ciaku Ngai, wothe wĩ haha akoretwo ihoya-inĩ rĩu rĩa 21 akĩhoya gũcenjerio rũrĩmĩ-inĩ we, atĩ nĩgetha rĩrĩa rĩthaithanaga ona thũ citikaiguage. Mũnene wa nene, thamaka rĩu,
ndarekereria roho waku mutheru cenjia nĩmĩ cia andũ aku ndagĩka-inĩ ino na itharere cenjia nĩmĩ cia andũ aku mũnene wa anene nĩ atĩ ũngĩkũrema gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema ũyũ wĩtĩkĩtie nake anyitithania no tungata wa mũthenya wa ũmũthĩ garũre marũrĩmĩ rwake garũra rũrĩmĩ rwake Rimayanda Zakemandalama, you are worthy, King of glory. Rimayanda Shekeyanda, you are worthy, King of glory. Garorane maishi gai. Daine wana tora Yesu Kristo. Roho wako madaru, shera daine wa. Oma shetani aneme, madaidana nerawa. Wacha isikuwe mfalme wa ajabu. Mathaithana mao kawaida Mwathani, hata ũndũ ũngĩ mwerũ, hata mathaithana mero Mwathani thĩinĩ wa nĩmĩ ciao Mwathani, akĩmatũrĩte na mahoya. Ũngĩ ndangĩhota na gũthiĩ ndagĩka 30, ũngĩ ndangĩhota gũthiĩ ndagĩka 10, ona ũngĩ ndagĩka 5 ndangĩhota gũthiĩ. Mũnene wa anene, ririkana ndungata ici, ũmacenjerie Mwathani ũhoro wa mathaithana, ũhoro wa gũgũkaĩra, nĩ tondũ wĩna hinya na ũna ũhoti, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai. Ũwe waturire njĩra Mwathani iria-inĩ, nĩ atĩ ũngĩkũrema Ngai. Ũwe wathundũrire maaĩ Mwathani, even in desert, King of glory, nĩ atĩ ũngĩkũrema mũnene wa anene. Kana ndungata ici Mwathani, meke wega nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nyota ĩno merirĩirie Ngai, ũromaharũrũkĩria nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndagũtĩa na ndakwambararia Ngai, ndagũtĩa na ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Nĩ wega nĩ roho waku mũtheru Ngai, nĩ wega nĩ hinya mwerũ ũrĩa wekĩra thĩinĩ witũ, nĩ wega nĩ mathaithana merũ marĩa wekĩra ngoro-inĩ citũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩronyihĩrio mũno Ngai, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Amen. Kĩtũrũgame ithuothe tũkĩambararia rĩĩtwa rĩa Ngai na tũkĩgoca rĩĩtwa rĩa Ngai, kũnenehia rĩĩtwa rĩa Ngai, gũtũũgĩrio rĩĩtwa rĩa Ngai. Twagũthathaiya, twagũthathaiya. We honor your presence, O God. We exalt your holy name, Jehovah. We bow before your presence, Lord, just to worship you. Holy Spirit of the living God, have your way. Have your way. Have your way. Have your way. In the mighty name of Jesus. We are waiting to hear from you. We are eagerly waiting for your power. In the mighty name of Jesus. Lord, we thank you. We thank you. We thank you for your visitation, O God. Thank you because of your visitation, Lord. We honor your presence, Lord. Tunakuabudu. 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 Tunakuabudu tu. Tunakuabudu tu. Ni kwa sababu unastahili. Unastahili sifa. Unastahili kuinuliwa na unastahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu mkuu. Thank you ni todo wikai. Ninahotea
ndungata cirugame haha ngwendaga tumarathime tonya thiini wa muhuko waku nigetha turathime ndungata ici ni tutirireire na Ngai aromeka wega. Aria mari online mwena wa YouTube twi live thiini wa my YouTube channel na Facebook na aria mari mwena wa Theophilus Television, Ngai witu amurathime na mwike wega. Namba ya Pastor Dan ni 0727 539245 0727 539245 ndauga wega 0727 539 245. Amen. Kushini gutwandikira na ni njui Ngai ni gwika wega. Tukwambiria ciocio wa kigongona ukurathime mutungatiri. Turatonya muhuko uke na kindu giaku. Ithi ndanengererio mantle twi haha kana mutu inona akinengererio kana tiguo bishop reke wa bishop oke nigetha aendeleze na kigongona riu na Ngai witu ni kumwika wega. Ona ni no guo gwika tondi ndo na ni kwirathimiro mwathani arogocio. Amen. George Doka kiugo-inĩ kĩrĩa theru arĩa matuĩte matua kũrũgama matiũĩ gũtiganĩria maciarũgendo matitiganagĩria arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu gotiganĩria maciarũgendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao matiũĩ kũhatwanĩta kĩ aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhatwanĩta kĩ aya mahana mwathani wao matiũĩ kũhatwanĩta kĩ nĩndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru nĩyo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu arĩa matiũĩ gũtiganĩria maciarũgendo matitiganagĩria
Mwathani arogocwo. Rugamai kanitha. Nĩ ihinda rĩa kũrathima ndungata ici cia Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ amehokeire, na tondũ nĩ njũĩ wĩ mũrathime onawe rathimana. Bwana asifiwe sana. Namba ya Pastor Dan tamigwete rĩngĩ 0727 539 245. Ngwĩciria nĩ twamenyita kĩrĩa ũrarathimana nakĩo ũgwĩkĩra rũhĩ-inĩ rũrũ rwakwa. Nĩ ngũkinyia ũkaũndũme, nĩ ngũkinyia. Nĩ wandũma. Ngai akũrathime mama. Amen. Kũnjũra ĩno Pastor Abraham. Kũnjũra ũguo wandũma nĩ ngũkinyia. Niĩ nĩ ngũtwara na kũrĩ ngũhingũra mbahaca ndore nĩkĩ ũrekĩra. Ndũngĩnengerwo mbahaca ya ciringi igana ũcoke wĩkĩre 50. Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ watwarĩria na ibuku rĩa Ezekieli 47 tũtũ no tũmaĩ tũnini, na tondũ nĩ ũgũkũria na nĩ tũgũkũra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra moko-inĩ ma ndungata ici. Reke matikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua rĩrĩa marĩ ũtungata-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩao, na ndameteria riri mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndungata ici nĩ ciahanda, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Moko mothe matambũrũka nĩ maku, wĩgocithie namo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa matanaruta nĩ tondũ matirĩ. Mũthenya wa rũciũ nĩ ũramehokera indo nyingĩ moko-inĩ mao, na marute wĩra waku, makũgocithie na magũteithie. Ngai tondũ nĩ waragia, wĩyarĩrĩrie wĩra-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndaria kirathimo kiria gitongagirira kieha kana maithori aria mari mwena-ini wa online ndaria kirathimo iguru riao utugi waku reke wonekane thayo waku reke wonekane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Wega. Thank you Bishop. Ngai akũrathime. Pastor Margaret o hena ingĩ cioka. Thank you. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega rũciũ ngĩrathimwo nĩ Ngai. Nĩ kũhanda twahanda kĩ mbeũ na nĩ gũkũra. Koguo arĩa marĩ online nĩ kũrathima tũkũrathimaga our pastor wa Naikuru who is charge thĩinĩ wa Nakuru County, Pastor Dan na Pastor Margaret Nakuru City na namba ya Pastor Dan weyo ĩ hau na ngehoka nginya mwena wa online. Kushu umeandika upande wa online ni weyo na arĩa marĩ TV-inĩ ni weyo ĩ hau screen-inĩ namba yake we tiguga wendo ndekanirwo ni George Kierie ti wenda kumurathima aca ni kurathima tukurathima ti wenda tondu ni iguru riathanite. Ngai witũ murathime ke tuikare thi na Ngai amwike wega na no ucikie haria Pastor Margaret na Ngai witũ murathime na mwike wega ni tondu ni mutugina ni mutheru na ni Ngai munene na Ngai mwihokeku na Ngai wagĩrĩire kũgocwo gwitigirwo na kwambarario ni tondu ni Ngai. Ithuĩ tuona bishop witũ tuonaga no nginya tuitĩrĩrio maguta kana tiguo niona nĩ njetereire na tũrĩ kĩ. Koguo bishop witũ kandũ ũrarĩkia wĩra ni kwanza ndĩnyitĩire rũhĩa no maguta matekĩrĩtwo muitĩrĩrio wa maguta haha muitĩrĩrio wa maguta haha rĩu njetereire maguta na maguta ndĩrĩona mo me haha rĩu no muitarĩrie na mwĩkĩri wa haha niĩ ndĩhakĩrwo maguta njikare thĩ njikare ndĩ mũrathime mwathani erogocwo aca ati tukamwita wa maguta aca te bugo eherie he kanyamu keha ni Pastor Dan wa gwikira igũrũ rĩakwa rũrĩa njitĩrĩirie maguta mũtwe. Ngai tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Guoko-inĩ gwakwa nyitĩte rũhĩa rũiyũrĩte maguta. Maguta nĩ gũtuanga matuangaga macoki mothe ma ndaimono naguo thamaki wa rũhĩa ndũthiraga. Kĩrĩa ngwamũra na kĩrĩa ngũtheria theria Jehova kĩrĩa nguohora ohora. Nĩ njohorete kĩgongona gĩkĩ na ngakĩrigicũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũnyararwo kĩananyararwo, kuorotwo kĩanorotwo, kũrigicwo kĩanarigicwo, nĩ ndakĩrigicũra. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Nacio ndungata ici ciaku ikĩamũkĩra maguta maya, mũthamaki wa thamaki, kĩrĩa tũgũtheria theria, kĩrĩa tũkwamũra amũre, na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku reke rĩgocithie kũgerera maguta-inĩ maya. Arĩa arwaru nĩ mahone, arĩa ohe nĩ mohorwo. Ngai arĩa ohe nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Tabi kaike yenya na yenya muti kuri oro muyu na ke watesi tabi kaike na yenya muti kuri oro muyu nago maguta mwirago ore yu kuri ya boli ona dono aliye na ke watesi kaike yenya na yenya muti kuri oro muyu.
Mwathani arogocwo. Ndiendaga kurora kuria-ini tondu ritho tu marengaga rwimbo. Ndikwenda rurengo no ndamarora kimahiti nikio na ndorete na guku tondu ndamarora no nginya marirenga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai mwene hinya, Ngai mwene thayo na Ngai mwene gikeno. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Jehova rĩharĩrĩirio nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ngĩrĩruta mũthamaki thikĩrĩria ũnyamũkĩrie ndakaya. Nĩwe waririe na arutwo aku makĩenda kũmenya mũnene nĩ ũrĩkũ, nowe ũkĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo, na ũkĩmera menda gũtuĩka mũnene menyihie mathĩke. Mũgate ũyũ waigananirie Jesu na arutwo, ukimaiganania me metha-inĩ ĩmwe, no kũigananio kwao gũkĩeheria roho mũũru ũrĩa warĩ thĩinĩ watũmwo kũgerera thĩinĩ wa Judasi. Ngakena nĩ tondũ wa gũtũiganania kũrĩa tũigananĩtie. Hatirĩ mũnene wĩra-inĩ waku, hatirĩ mũnyinyi wĩra-inĩ waku, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe. Gũtirĩ ũthamaki ũgũthurwo, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, mũthamaki wa thamaki. Ndatheria mũgate ũyũ na ndawamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndaũtua ndawa tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku gĩatwĩra. Thakame ĩno ndamĩtheria na ndamĩtua ndawa tondũ ũguo nĩguo mũgambo waku ũtariĩ. Ndathĩrĩria mũgate ũyũ kuohora mĩĩrĩ ĩrĩa yohetwo nĩ ndaimono, mĩĩrĩ ĩrĩa yohetwo nĩ Saitani. Jehova, ndathĩrĩria mũgate ũyũ kuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nayo thakame ĩno reke thambie kĩrĩa kĩgĩte na ndaka, kĩrĩa kĩgĩte na gĩko. Thambia mũthamaki wa thamaki, jabacabi iria irĩ thĩinĩ witũ. Thambia mũnene wa nene, ndaka ĩrĩa tũhakĩtwo nĩ ndaimono. Tũthambie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Werire arutwo aku magerage njĩra ĩno na mekage ũũ nĩgetha makũririkanage, makĩambararagia rĩtwa rĩaku, magĩkũgocaga nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Jehova, kanitha ũyũ kĩrĩndĩ gĩkĩ makoretwo me kĩrĩma-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũharũrũka, na tondũ werũ nĩ ũkoragwo wĩ mũnene, andũ makiuma irĩma-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrũĩte mbara citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Jehova, kunderia mawerũ maitũ, kunderia werũ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama akĩoya mũgate akĩũrathima, akĩnengera arutwo ake akĩmera kei ũyũ mũrĩe, nĩ tondũ nĩguo mwĩrĩ ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũguo hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Agĩcoka akĩoya thakame, gĩkombe, ndibei akĩmĩrathima, akĩmanengera akĩmera kei ĩno mũnyuanĩre, nĩ ĩrĩa ĩgũitwo na ĩrĩa ĩgũitĩka nĩ tondũ wakwa. Na akiuga ciugo nditũ, niĩ ndiĩnyua ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ nĩ njetereirwo gĩikaro nĩ awa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndibei ĩno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũgate ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Yathikirugĩirwo maro manyu nĩgetha mũkinyũkie mwĩna hinya, wamenya mũrĩa thamaki mwĩthĩ no, na mwakinya igũrũ mũgathamaka, na mwakinya igũrũ mũgathamaka rĩngĩ. Gĩathĩkĩrugĩirwo maro manyu nĩgetha mũkinyũkie mwĩna hinya, wamenya mũrĩa thamaki mwĩthĩ no, na mwakinya igũrũ mũgathamaka. O mũndũ nĩamenye nĩ mũrathime, nĩ kiugo kĩrĩa we mwene wĩkirie. Nĩthogora mũnene wa mũnyaka, ũrĩa wa mũtheru ikũrũkire, ũrĩa wa mũtheru ikũrũkire. Wĩtĩkio nĩguo gĩcunjĩ kĩa ngoro, kĩrĩa mũndũ etĩkirie. Mũthenya mũnene wa mũnyaka,
cokereria otieno ruirira maro tirira gutirira ngenge kenagia gukenia gwathani waku kenagia gukenia tugondu kena cia mama nĩ tũine rĩmbo twĩna kĩmako tondũ Roho nĩegũtũria mwaki ũkirie gũitĩka ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũgiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine andũ arĩa marĩ na Roho amwe nĩmegarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine makio nĩ ũrĩa wĩirie mbere makio nĩ ũrĩa wĩirie kumia otwamũra na matũriĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ciana cia ũthamaki tũikare twĩkũraine Saitani akerwo nĩ ũmbe mũrĩmo ũrĩa narũĩ merorere gatũrũme ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ti ũtharia ũiki na ũici ona ti kũragana kũmena mũndũ na maitho ona igenyo na muku kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ atĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine ciana cia mama nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako nĩ tondũ Roho nĩegũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ nĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine andũ arĩa marĩ amwe nĩmegarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti ngombo ya Ngai
makoima Misiri menyere ithuothe twimenyerere twimenyerere ngoro tikana ngoro itigithĩtio maũndũ mathire Roho akarikia wĩra nĩ agatongoria matigari makoro iria ciĩmenyereire itwarwo igũrũ wĩmenyerere wĩmenyerere ngoro tikana ngoro itigithĩtio maũndũ ma Aisiraeli nĩmerirwo nĩ Jehova Ngai wa maithe atĩ nĩmakoima Misiri memenyerere ithuothe twĩmenyerere twĩmenyerere ngoro tikana ngoro itigithĩtio maũndũ ma ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe ũndũ kwenda kũgaya Serirĩirie maũndũ marĩa marĩ thino maikũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ahendi gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makomĩrĩirie kũhũra Mwathani arĩa momĩrĩirie rĩrĩa maramaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro kũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maikũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agethi gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo ciama cia Jehova ikombo cigagona nĩo mũtheru mahoi mabatĩte makoro iria thiku na macoreire witũ makoiga ameni ĩthingũria nĩ ũgaciarwo na ehokeku maikũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agethi gũkũ thĩ. Paulo imĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na rĩtuo gĩthima rĩtheru rĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Makinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngũrũmwe matige kugayania Mwathani Jesũ ningĩ nĩ thina kĩmwe matarire akĩmathaithaga ĩni akĩmahe marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa matarire akĩmathaithaga Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra nĩtũhetwo Roho mwĩtwa arĩa magatũmacambia nĩthu matikoerwo rĩkana harĩ na ithuĩ tũrĩa ia mĩhianano makĩruga iruga matĩgoce maikara thĩ kũrĩa na kũnyua
andũ matikoerwo rĩkana rĩna ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra nĩ twetwara amwĩtwa na arĩa maya tũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩ. Ngai tũrũgame. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa kwamũkĩra magongona maitũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũkenetio nĩ ũtugi waku na nĩ tũkenetio nĩ ũnene waku. Rathima igongona rĩrĩ rĩa kũrĩanĩra na kũnyuanĩra, rathima igongona rĩrĩ rĩa kũharũrũka kuma kĩrĩma igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ, we nĩwe ũhotani witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Kei tũikare thĩ. Githĩ tũtithiĩte wega? Mwathani arogocwo. Githĩ tũtithiĩte wega? Na tondũ mahinda no mathiu, ngwenda welcome cũcũ wa kĩgongona nĩgetha ũkĩageithie kanitha wa Ngai, na nĩgetha thutha ũcio Reverend atwĩre ũrĩa tũgwĩka, kana tiguo? Cũcũ wa kĩgongona atũgeithia, ũharĩrĩrie sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũrute na mathandũkũ matayarishwo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Karibu mam. Na mũndũ nĩ eraga mũriũ nĩ aroka na ikurue ngakinya tene. Ĩno nĩ ndĩcambithirie. Mwathani agocwo. Ngai atũrathime. O mũndũ nĩ oĩ kĩrathimo gĩake. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũkuagĩra ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ amũririkane na ũndũ wothe wĩkĩte thĩinĩ wa wĩra ũyũ, reke wamũkĩre ngatho kuma kwĩ Ngai. Ngai witũ nĩ amũririkane. Nĩ wega kwĩ Ngai. Ndĩna ngatho nĩ tondũ wa kũhonoka, gweterera Mwathani, kũnyiha he Ngai, kwĩrekereria he Ngai. Ngai witũ atũrathime. Ndiraigua ndĩ na ũndũ tondũ ndiraigua ndĩ mũndũ mũrathime, mũndũ mũihũrĩrĩre nĩ Ngai, tondũ kuma rĩrĩa ndonyire nyũmba ĩno ngũrĩrĩire ndeto ya mbere ĩgĩthiĩ na mbere ya Elija na Elisha. Ũndũ ũcio wanjaka mũno na ndona atĩ nĩ wega kũmatha kĩrathimo gĩaku, na nĩkĩo njũkĩrire thaa 10 cia ũtukũ na ndamenya nĩ ngũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩambĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrenda kũmwĩra ona gacai ndiĩ ndĩranyua, ona no korwo maitho ndĩthambĩire ngari-inĩ, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ ũrĩa ngũiguaga ngoro yakwa na meciria makwa thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na ngaigua gũtirĩ hĩndĩ igongona rĩu rĩngĩrĩkĩrĩra Ngai ũtetĩkĩrĩte magũrũ makwa makinye ho. Nĩ harĩ o kiugo kĩmwe, nĩ tondũ mũhunjia ndagaga kiugo, nĩ harĩ kiugo kĩmwe tu kĩrateithia ngoro yakwa, nakĩo gĩ thĩinĩ wa kũherethu inya. Kiugo kĩranjĩra atĩrĩrĩ, se mũgĩtonya nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ gũtonya nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ gũkĩrĩte magongona marĩa marutagwo nĩ irimũ na kũu nja. Ũndũ ũcio ngĩmathĩra gũtonyaga nyũmba ya Ngai na gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ngira Ngai nĩ angĩririkana ngoro yakwa ndikanataranĩrio magongona-inĩ macio marutagwo nĩ irimũ. Irimũ icio nĩ irĩkũ? Nĩ iria cionaga ta cireka maũndũ manene, na ikona ta ireka maũndũ maratũgĩria andũ, na ikona maũndũ ta marateo gĩtĩo nĩ andũ, no mana kĩhoto. Ũrerwo se mũgĩtonya nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ gũtonyia magũrũ maku nyũmba-inĩ ĩno nĩ ũkĩrũkanĩte na cianane mararuta magongona mairimũ, marathamaka mothamaki morimũ. Ũndũ ũcio Ngai witũ arotũrathima. Ndirenda kũhunjia, tũrĩ ahunjĩrie na tũrĩ arathime nĩ ndungata ya Ngai, na nĩ ndaigua hakwa ndakuga kĩndũ, no nĩ ndĩrĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kũmwĩra. Ũhoro wa maĩ macio twarutwo ũhoro wamo, nĩ kũrĩ hĩndĩ Theophilus yokire Eldoret, na rĩrĩa yokire Eldoret, mahinda marĩa mokire o matiokaga kũhunjia, o mokaga wĩtagwo atĩa na gĩthũngũ wabanda itikĩ werĩkagia nĩwe wĩna gĩakwa rĩu rĩ. Na mahinda marĩa mokaga o kuonithania nĩ kũrĩ na TV ĩrendeka kuo, no mana kĩhoto. Ndĩrenda gwĩkĩra ciugo cia ndungata ya Ngai hinya atĩ ũguo auga atĩ tũgũtuĩkania mataramenya,
tugutobora mataramenya kuma hindi yo aya makinyirie makinya mao kou ni kwagiire rurarako ruritu rurarako rwatishire nginya na kanitha ria nie thiaga wa KAG mahahukire maikarite ta andu ahehu matoi ni kiundu kiriko kingi giguka kumbe mai no marathie na mbere kumbe mai no marambata Endoreti twikuo ni tondu ni tukuhunjia Jesu Ngai witu aturathime ni kuri mai menyariri mararara kando ni marambatira no matiramamenya no mana kihoto mai ni maraihura thiini wa muihuro wa Eldoreti na ndona kanitha munene wa Theophilus na Ngai witu aturathime. Thank you ma'am. Ngai akurathime na gwike wega. Bwana asifiwe sana. Ndona twina ageni kuma kanitha-ini witu wa Githurai 44. Rugamai mwike andu uguo. Aya ti acirika ni ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Mere irathimwo-ini Ngai. Na muturire Ngai. Na igongona riu murutire. Ria kwihotha. Ni kuhanda muhandire thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Pastor wanyu ndagiukia kiandu uguo. No menya waririe jikarite thi kana uikare thi waririe hau. Maundu ni me tutingirugamana. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe, ngagoca Ngai na ngatugeria Ngai ni undu wa utugi wake na tha ciake nyingi. Bwana tukuzwe. Ona ni ndiramenya magiuka kuthima 44 oko marakorire me maruini maguka magore ndi njohero-ini. Bwana tukuzwe. Koguo ngagoca Ngai na ngatugeria Ngai kumahirire twaingirire guku Friday ni tuonete utana wanyu andu a Nakuru. Mbarikiwe sana. Ni mumenyete kuria turakoma, kiria turaria, kiria turanyua. Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega. Asante sana Pastor Dan, Pastor Margaret. Ngai wa muoyo murathime. Thank you so much. Ni turacoka ringi na ringi na ringi. Amen. Ni turacoka ringi na ringi na ringi. Bwana tukuzwe. Tondu ni turacoka kuhingura kigongona. Koguo ni turacoka ringi na ni turacoka kuamura Pastor Margaret. Koguo no turacoka na ni turacoka uhiki. Koguo ni turacoka arafu no urahika aire tu aguku. Bwana asifiwe sana. Paulo ni aronire mundu guku. Ngai arokigocwo. Nĩ ndĩrona twĩna andũ a njatha-inĩ. Rũgama andũ a njatha-inĩ. Nĩ ndĩrona nĩ ma acio nĩ marũgamĩrĩire njatha-inĩ. Ugai irathimwo-i nĩ Ngai na mũtũrio nĩ Ngai na mwĩkwo wega nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ucio etagwo Pastor Irungu, etagwo Celine nĩguo. Celine kana Celine. Ewe Ruben kanitha waku ni uriku toguonaga ciothe. Ruben yakwa memba ku wathibote hwe kuo. Njatha guku ekuo. Ni ugutwira we. Kuria namba yaku iri Mwathani arogocwo. Andu ana ikuruta rugamai na ndinona wakigera ka wakigera aguire. Ni kugeithania wakigera eku. Ni ethuo erwo kianyone. Andu ana ikuru rugamai. Amen, amen, amen. Icio nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime tondũ nĩ mũnyitĩrĩire Pastor Dan wega na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Ithuĩ tũtiĩtanaga acirika, twĩtanaga ndungata. Ĩra ũcio mũriganĩtie karibu ndungata ya Ngai. Ugai irathimwo-i nĩ Ngai na mũtũrio nĩ Ngai na mũmenyererwo nĩ Ngai. Pastor Margaret niwe kwari ithenyaini ria Pastor Dan
ukire andu acio kaundu na makimenya niwe uga guku no reke tuhitukane njikare thi nawe urugame. Amen. Asante Bishop. Praise God. Ni no gucokia ngatho cia mwanya mbere kuri Ngai ni tondu ore ndamwire muthenya wa ira atangikorwo ni Ngai uretikiririe undu uyu no tkorwo tungia ubangire na wage gwika atia kugacira uguo mbere nene ni gucokeria Ngai ngatho. Wakere gucokeria ndungata cia Ngai Bishop John Githiri na our mom Reverend Rachel Wangari ni tondu gitio kinene gutiika magetikira guka kigongona-ini zaidi ya wote magatwihokera nginya rori mwathani arogocwo no anga muretirio cia maguta kanitha wa Naikuru ni muretirio ithe kiu ti kirathimo kinene tungiuga atia Ngai amarathime na matikanage na kiria Ngai ekumehokera gitikage mundu kana kindu gikagiririria mamukire mwathani arogocwo utungata-ini uyu Ngai amehokeire kiria haria murenda gukinya revere murenda gukinya Ngai amutaithie mutwike akwamukira muri anini uguo ti mwakora ihinda-ini riri mwathani arogocwo na Ngai amwike wega. Wakire gucokeria my mom ngatho Ngai akurathime ni wendo munene kuma Eldoret thaa 10 Ngai akurathime na gwike maundu manene ni unyitagirira muno ndiriganagirwo ni gukuhoera na gucokeria ngatho tondu ni unyumagiriria mahinda-ini me maingi ati uguo Bishop uga karui kau ririkana ni wanjiraga ni utungata uranjiriria no tarugama na mathaithana ukinjira ta thaithanirira andu acio na tithero ni nyonete Ngai akurathime na aguturie andu a Naikuru ndio ingiuga ati mukoretwo muri uteithio munene hari ithui riria utungata wathie to kuritoha mwana tunyitire na mahoya mwata tunyitira na mbeca cianyu ingiuga Ngai amurathime na inyu mutikanage gia kuria na gia kunywa gia kwihumba ona gia guthomithia ciana ciaku na aria marariha nyumba mutikana hingirwo nyumba na tukamwira Ngai amwihokeire tondu ni kiarekererio irathimo citu ni ciarekererio mwathani arogocwo haku no gwitikia tondu twirirwo ungiaga gwitikia kirathimo no kirekererio mwathani arogocwo no ngeira maguta ona marie kirathimo matingi kurathima uguo we witikitie he maundu Ngai arathi gucenjia ni muhothete mbia cianyu kwi angi matari mainuka maturite marugeire andu acio Ngai amurathime uguo muraitire thigino cianyu mukirugira ndungata cia Ngai isikue ni ya bure mwathani arogocwo we urehothire mbeca ciaku tondu ndu taringi no wende guka wira ugakuoha Ngai amurathime mwathani arogocwo thiini wa ritwa na ageni angi na toko angi taringi maikoroti ya Theophilus Ngai amurathime inyuothe ni wendo wanyu na online members both Facebook and YouTube Ngai amurathime ona nyu mukoretwo muri of great help to kuri ithui to ni mutunyitagira na mahoya ndire no ndoge Bishop rathimo. Thank you Pastor Margaret. Bwana asifiwe sana. Pastor Irogo rugama ithenya-ini ria jatha-ini atia Ngai witu atwendete naguo twatuikire ciana cia Ngai ewa magegania mwathani agocwo Jesu anene. Amaritwa ni Pastor Irogo kana ithe wa kirago ni honokete Kristo wa Ngai ni mwathani thiini wakwa ningikenete gukorwo gikaro-ini giki ndi ungano-ini umwe hamwe na inyui ngirathimanirwo hamwe na inyui ngagoca Ngai na undu ucio ni tondu ni ingi marendete gukorwo gikaro-ini giki no matinagia na that chance ya kuigua kiugo kiria ndaigua muthenya wa umuthi kiugo utungata tukorwo tugitungatwo naguo guku kuma Friday ira Saturday twathiara crusade na muthenya wa umuthi ukoretwo ri kirathimo kinene muno kuri ni tondu ni kuri na maundu maingi muno miturire-ini maratuma tuone ta tukinyite muico na undu uria urangenia na kiugo muthenya wa ira ni ati Ngai ndangihingĩrĩrĩka ni mundu undu uria Ngai abangite gwika gutire kindu kana mundu ukurugama ithenya-ini ria kuhingĩrĩria na undu ucio ngenda gwitikia Naikuru ni irathi hanene haria Ngai amehokeire. Ngai amurathime ni tondu nginya wotugi wa magegania mututugite naguo tutihutite tutirarĩire na ithenya riu ndimucokerie ngatho. Ngai amwike wega. Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Ni agitwatiga ageni meha ageni mwathani rogoco rugama iharia muri ageni aria matucereire andu matari maingira kigongona giki hindi ingi. Bwana asifiwe sana. Ugai ageni aitu rathimoi ni Ngai na muturio ni Ngai na muke haha mbere tumuone tondu twendete ageni. Bwana asifiwe sana. Rugamai kanitha twarie kirathimo iguru ria ageni. Muge thutha wakwa. Jehova Ngai ta uria turaga muoyo, twaria kirathimo iguru ria ageni aitu, twamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, undu uria meririirie matungatwo niguo matungate ni tondu wi Ngai, no mekire hinya ni tondu ni uri uhoti thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ugai ageni aitu ni arathime. O mundu egwete ritwa na kuria oimite. Microphone o ritwa tu. Bwana asifiwe kanisa. Atukuzwe Yesu. Kwa majina ninaitwa Susan Ekale, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimetoka Lanet, nimealikwa na Catherine. God is good. Ngai ni mwega. Hama litogita Elizabeth Jokideri to mom, they were online. They were the fillers on online family. Mama umetulea, umetutoa makamasi, sasa tumecrawl, tunaanza kusimama. Ubarikiwe na Mungu akuweke uhai siku nyingi sana. Ate neniere wigihota kurugama gera ciana ciakwa kaitohoe ndireretwo njui uguo. Koguo njiraga Ngai akurathime na akurathime na aguturie. Amen. Amen. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na niĩ njĩtagwo Daniel Maina, nyumĩte Mtwapa Theophilus, ndatumwo nĩ Pastor Margaret. Ndacokia ngatho na ndaigua ndakena mũno atĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ ũkinya twĩtubere. Haleluya. Na twerwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩrutwo tũgoka na ndege. Haleluya. Tũrĩthiaga na ndege, andũ a Mombasa tũrĩũkaga na ndege, na nĩ njũĩ Ngai nĩegwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arathime Theophilus in the name of Jesus. Amen. Ati mwaigua oimĩte kũ? Mtwapa nĩkũ? Haha atũmĩtwo no? Nĩ mũrenda gũthiĩ kwao? Mũbangĩte ndĩti ĩrĩkũ? Ũguo nginya na mũtwe nĩ mwethete fare. Ngai akũrathime mũrũ wa ithe witũ na arathime Pastor Margaret arĩ o harĩa arĩ kuma county-inĩ ya Mombasa, Mtwapa. Kũu guothe nĩ tũhungurĩte Kilifi, Malindi, na Ngai nĩ atwĩhokeire maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana nĩ tondũ na wagwathĩka na Ngai agũtũrie wega-inĩ wake. Na Pastor Margaret wĩ harĩa ũrĩ tondũ nĩ ũgũtũtũmanĩire, Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Rugamai muge andũ a Mtwapa marathimwo nĩ Ngai. Ngai rathima Pastor Margaret arĩ bũrũri arĩ itũra rĩa Mtwapa, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũtũmanĩra. Ngai wĩgocithie na thabarĩ ĩrĩa tũbangĩte ya gũthiĩ kuo ĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ kana mwanake ũtũmĩtwo na agathĩka kuma Mtwapa nginya gũkũ nĩ kũraihu, no nĩ tuiga wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, marĩithie mamenyerere. Amen. Thank you. Ũcio ũngĩ rĩtwa Mwathani agocwo kanitha. Ama rĩtwa njĩtagwo Salome Nyambura, njikaraga itũra rĩa Radani na Ikuru. Nĩ ngũgoca Ngai, niĩ ngoretwo ndĩ mũcirika wa online, nĩbuataga mathomo ma mam. Na mam nĩ ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ niĩ ndĩ maciaro ma wĩra ũrĩa wothe warutire Kamema, kũu nĩkuo ndahonokeire. Amen. Amen. Hũrai rũhĩ rwega.
Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Rusi Hassan, nimeokoka na mpenda Mungu na nimetoka Ranet, nimealikwa na Catherine na nimewapenda. Amen. God bless you. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Kwa majina ni Grace Wanjiko na nimeokoka na Mungu wa amani awabariki. Nimewapenda zaidi, nimefeel niko mahali ambapo panastahili. Amen. Mungu awabariki na sisi pia tumewapenda na mkienda tutawamis. Muwe mnakuja mara mingi sawa sawa na mbarikiwe sana. Ugai marathimu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mamu agweta ũhoro wa Eldoret na ngĩũka ndaigua mũgambo. Bwana asifiwe sana. Ndagũtũma ũthiĩ woe tĩri wa Eldoret harĩa ũrenda kanitha nĩ woire aca. Ndona korwo nĩ mũndũ uma, korwo nĩ mũndũ ingiuma mũnyue rũhĩ kana kĩboko. Tondũ nĩ ũremi no mũgũnda Ngai nĩ arekereirie wagoka kĩgongona kũu. Ũguo nĩ tũgũkinya makinya marĩa magĩrĩire na twĩtĩkie tũmaĩ no tũgũthiĩ tũingĩhĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũkĩrũgame na igũrũ nyite sadaka yaku ũguo. No nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Na nĩnguonaga mwanake ũyũ akĩhĩa ngarigwo nĩ kĩgo na nĩ arenda kuoya guoko. Ngai akũrathime ndũgũ. He mwanake nguonete ũkĩte anyitanĩirwo nĩ mamu wao. Ako wapi? No kamainũkĩte. Nĩ moke. Abotige hanini. Tondũ ndũ ũcio nĩ waririkanĩrwo kĩgongona-inĩ kĩa itũhoere mwanake ũcio. Icio nĩ ndaimono cia gũtũmwo ti iria itũgiaga. No gũcicokia kũrĩa ciume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kanitha rũgamai. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Mwanake atagwo atĩa ũyũ? Kĩoho gĩothe John Waciuri ohetwo nĩ ndamuohora. Ndaregana na roho wa kĩbaba, ndaregana na roho wa malaria, roho ũrĩa araikĩrio wa gĩkuũ, magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa John Waciuri, ndamacokia moko-inĩ marĩa mamarutĩte. Ndoiga John Waciuri nĩ muohore, ndoiga John Waciuri nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono. Twoiga nĩ muohore, twoiga nĩ muohore, twoiga nĩ muohore. Ugai nĩ muohore, ugai nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai nĩ ũtũhete na hinya na wathani moko-inĩ maitũ, twĩrĩte tũhoere arwaru tũkĩmaigagĩrĩra moko, tũkĩingataga ndaimono. Ndaimono iria ciĩhangĩrĩte thĩinĩ wa John Waciuri nĩcio twoigĩrĩria. Ũthamaki wa nduma nĩguo tuokĩrĩra morutani ma Saitani, tondũ nĩ ũtũhete hinya wa kũmaingata. Twamaingata rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wohoraga ohora mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ Ngai nĩ ũhonanagia. Githĩ tiwe warĩ na Paũlũ ahoera itambaya rĩ ciaigĩrĩrwo arwaru githĩ matiahonire? Ndatua maĩ maya ndawa, ndatua maĩ maya ndawa. Ũyũ ndekũhũthĩra ndawa cia mathare, ũyũ ndekũhũthĩra ndawa cia kĩbaba, ndoigĩrĩria mahinya maya, ndoigĩrĩria maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora John wa Ciũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuoigane muohore, tuoigane muohore. Mũhingũra kanua wega. Irũngũ ũrenda kũmũhe maĩ na nĩ ndĩramũhe, we hingũra kanua. Tuoigane muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maĩ maya gerera John wa Ciũri, maĩ maya theria John wa Ciũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Kĩhumo-inĩ gĩake magongona mothe marutĩtwo makamwathĩrĩria kusimu, twamũruta irima-inĩ rĩa nduma, twamwarĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩohoraga, kĩrĩa gĩtheragia, kĩrĩa kĩohoraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ta hingũra kanua wega. Ndomerie maĩ maya mothe. Sawa sawa. John, nataka ukunywe hiyo maji yote. Bwana asifiwe sana. Ngai ile twĩtĩkĩtie muoyo, fungua mdomo. Fungua mdomo kabisa. Hiyo ingine utakunywa ukikaa chini. Mpatie. Abarare imoko manyu na iguru kanitha, ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamũtigithũkania na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩciĩ-inĩ yanyu gũtirĩ mĩguĩ kuoneka ya kwĩrĩhĩria, rũgendo-inĩ rwanyu gũtirĩ mĩguĩ kuoneka ya kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Ugai ameni. Semeni amen. Ugai John wa Ciũri nĩ muohore, nĩ mũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ magongona ma family na nĩ mathiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona ma ihumo cia mũndũ nĩ marĩ ũritũ wamo, no kwa hinya wa Ngai ũcio nĩ twamuohora. Na arĩa marendaga akue, ndegũkua nĩ egũtũũra muoyo na nĩ egũka kũruta ũira. Oige Jesu nĩ ohoranaga, oige Jesu nĩ ohoranaga, na ithuĩ tũtibĩkaga maũndũ. Mwathani arogocwo, agokoha. Oige Jesu nĩ mwatha, oige Jesu nĩ mwatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyita sadaka yaku ũguo na guoko gwaku kuorĩo, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ waku na wĩgocithagia naguo na thigino itũ. Moko-inĩ maitũ tũnyitĩte icunjĩ citũ, Ngai nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wacio. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo kũrĩ iria ikwĩhokerwo gũkorwo thimũ-inĩ. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo na ndetĩkia wĩ Ngai. Aya makĩruta icunjĩ cia 10 ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte confirm, makĩruta mĩhothi ya kwĩyendera ũrĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie confirm guo, arĩa mararuta sacrifice na thanksgiving confirm kiugo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge kama tũroiga ameni. Our mom na dia tu hekira di maturi kiri wega na nigetha tukare tugendo rathi ikawari tore Jesu uteithio wakwa ni wega ndoge ukiangayo na makire ngoro yakwa ndoge ukenje
Jesu Kristo na ndari ya kirathimo iguru riao utugi waku na wega waku merekere na tha ciaku imerekere. Ndahoera kanitha wa online aria me TV-ini, aria me YouTube-ini na Facebook-ini. Ndahoera ndungata ciaku iria ci mabũrũri-inĩ matiganĩte, ndari ya kirathimo iguru riao. Ona ndamanyitithania na kirathimo gĩkĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Nakuru. Aria nao me online me bũrũri-inĩ wa Kenya, kaunti-inĩ itiganĩte. Ona ndari ya kirathimo iguru riao. Ndathĩrĩria ũtugi waku, wega waku na tha ciaku. Na rĩihoya rĩu twahoerwo rĩromakinyĩrĩra me mabũrũri-inĩ matiganĩte. Ũromambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ũrotũma maciarũrũke nĩ tondũ wĩ Ngai, ũromakenia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona ndari ya kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mahotha kũhetũkĩra online, mahotha kũhetũkĩra namba ya Pastor Dan, ndari ya kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mahũthĩra namba citũ, namba yakwa ya Bishop, ndari ya kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mahũthĩra wa paybill number, ndari ya kĩrathimo igũrũ rĩao. Ũtugi waku na wega waku monekanĩre, umarathime umareithie no meke wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Nĩ rũciũ ngĩarũgame. Rũgamai ũmũrie kana nĩ mũrathime. Mũtikĩrũgame na igũrũ. Tũrũgame na igũrũ nginya arĩa mena ciana. Tũrũgame na igũrũ. Ngai amũrathimĩre matekũrĩkĩtie kũhotha no marehe. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Ara moko maku merĩ ũũ. Maya nĩ moko twara mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Nakuru na arĩa marĩ online. Theophilus online members mwena wa YouTube, Facebook na Theophilus Television. Onao nĩ marĩte moko mao twenyitithania nao na igongona rĩrĩ korwo rĩrĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na ũtugi waku. Moko maitũ nĩ ndamatherithia na thakame ya Jesu Kristo. Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ kũhoya twahoya kĩrathimo gĩaku. Na tondũ wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twarũgama tũgĩtĩkania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twahoya mbura ya kĩrathimo. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ twaregana na rũkũngũ rũrĩa warekereirie bũrũri-inĩ wa Misiri tondũ nĩ maregire gũgwathĩkĩra. Ũkĩra Musa rũkũngũ rũu nĩruo rũkũhurutũka na nĩruo rwatuĩkire rwagĩ rwa kũgia Isiraeli. Ithuĩ nĩ twaregana na rũkũngũ, twahoya mbura ya kĩrathimo. Ũgatwĩra tũhoe na nĩ tũkũheo, nĩkĩo twahoya mbura ya kĩrathimo. Irie gũkũria irio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twarĩkĩrĩria igongona rĩrĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, wĩke maũndũ manene nĩ tondũ wĩ Ngai. Twetereire kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mbura ya kĩrathimo. Ona kũrĩa Kenya aya marĩ nja wa mabũrũri matiganĩte, ndametĩria mbura ya kĩrathimo. Ti ya kũnina na ti ya kũnũha na ti ya kũraga, ĩndĩ nĩ ya kĩrathimo ya gũkũria irio, na ya gũtũma tũhũne na ya gũtũma tũgĩe na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩ mwaka-inĩ wa 2023 ndahoera andũ aya ũrathime wĩra wa moko mao. Arĩa marĩithagia ndametĩria kĩrathimo, arĩa marĩmaga ndametĩria kĩrathimo, arĩa mahũraga biacara itiganĩte ndametĩria kĩrathimo, arĩa matwarithagia boda ciao ndametĩria kĩrathimo, arĩa mathũkũmaga na ngari ciao ndametĩria kĩrathimo, arĩa Ngai mũtũra muoyo mandĩkĩtwo ndametĩria kĩrathimo. Ndahoya ũrathime wĩra wa moko mao. Ndathĩrĩria kĩrathimo ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndathĩrĩria kĩrathimo moko-inĩ mao. Ndathĩrĩria kĩrathimo wĩra-inĩ wa moko mao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Hutia gĩthũri gĩaku. Twĩre Ngai, Ngai nĩ ndakũhoya ũndũ ũmwe tu. He andũ aya tu ũgima wa mwĩrĩ. Ruta mĩrimũ yothe thĩinĩ wa mĩĩrĩ
mĩrĩ itũ, ndwari ciothe ci thĩinĩ wa mĩrĩ itũ, mĩrimũ ya irukana ya bamĩrĩ, twamĩkinyanga na magũrũ maitũ, twamĩtomithia, twahoya ũgima wa mwĩrĩ in 2023. Mĩrimũ ĩrĩa ĩratũmaga twage gũgũtungatĩra tũramĩtigire in 2022. Ithuĩ tũtinagarara nayo, tũragararire na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ũndũ ũcio nyitĩrĩra mahĩndĩ maitũ, mekĩre hinya tũgũtungatĩre, hotoma nyama citũ ciongerereke mahĩndĩ-inĩ nĩgetha tũgũtungatĩre, nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Nĩ twakũgocana, nĩ twakwambararia, twakũhoya protection na security, ũgitĩri na ũrĩithio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tũgitĩre kumana na ũrĩa mũũru, tũgitĩre kumana na ũcio mũũru ndakae gũtũthũkia. Ũguo noguo wahoirie arutwo aku, ũgĩtira maitho maku na igũrũ Jesu Kristo, ũkĩra wandi gũkũhoya marute gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo tia gũkũ thĩ, no agĩkwĩrwo maikaragie nĩgetha matikio nĩ ũrĩa mũũru. Ona ithuĩ tũikarie, ikarie ciana citũ iria ci boarding schools, ikarie ciana citũ iria ci universities, ikarie ciana citũ iria ci colleges, ikarie ciana citũ iria ci secondary, ikarie ciana citũ iria ci primary schools. Othe twamakunĩka na Zakaria 2 mũhari wa 5 rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twakũgocana, twakwambararia nĩ tondũ wa hinya waku. Ndarathimĩra andũ aya thayũ mĩciĩ yao, ndarathimĩra andũ aya gĩkeno mĩciĩ-inĩ yao, ndamarathimĩra hinya mwerũ nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, ndamarathimĩra riri mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya ti agũkomba, aya nĩ agũkombanĩra, aya ti akunagwo thimo, aya nĩ agũtũmaga rĩtwa rĩaku rĩkagocwo nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Nĩ ndakũgocana, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndingĩriganĩrwo kũrathima timu ĩno itũ ya Theophilus Media Limited. Nĩ wĩra mũnene merutagĩra ũtukũ na mũthenya, nĩ anake anini mena atumia. Ngai witũ no ũkamahe mũrigo wa wĩra waku, ndamaneana guoko-inĩ gwaku. Ũguo tũkĩte nao gũkũ na arĩa tũtigĩte studio, ũtungata ũyũ matungataga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ atumia ao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ wĩra wa moko mao, ndarathima ihiko ciao, na tondũ nĩ anake anini nĩ ndarathima mĩĩrĩ yao, matigatonyio ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, matigatonyio magongona-inĩ ma masturbation, aya matigatonyio magongona-inĩ ma ũhoi wa shaitani. Ndamũra mĩĩrĩ yao, ndamũra meciria mao, ndamũra ngoro ciao ikwĩrirĩrie na ikwende nĩ tondũ wa hinya waku. Magaga mathaa marĩa megũkoma, makomaga ũtukũ, magokĩra ũtukũ. Ngai marathime, no mbeca citũ na mĩcara ĩrĩa tũmarĩhaga ti njiganu, hatarĩ kĩrathimo gĩaku kuma ngoro-inĩ yakwa. Tũnyitanire na ndungata na ngombe ya wĩra waku our Bishop John Gĩthĩrĩ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ũmarathime no meke wega. Aya ti ngombo, aya ti athĩni, ndamarathimĩra mĩgũnda, ndamarathimĩra mĩciĩ, ndamarathimĩra ũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ tũrutaga nake wĩra agatũra arĩ ngombo. Aya nĩ arathime, maririkane no meke wega. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũhoti waku thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe mũthirio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya. Amen, amen. Rekei tũikare thĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Rũciũ ũngĩ tũrĩ arathime ithuĩ, koguo tũkũrĩa ndagĩka nini nĩgetha igĩkinya ndagĩka ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ harĩa open air nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩu rĩa kũhunjia na kwambararia rĩtwa rĩa Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai. Mwĩre mambo bado, mwĩre ndũrĩ ũratungata. Tũina tũkauga atĩa? Na tũtirĩ tũraorana mbara, aratakwa tũtaitĩtwo thakame, ona tũtarĩ tũrarengwo mĩtwe, ona kana tũgaikio
oroto cio ngiumwire ina tutire turahura na mbara arata kwa tutaitetwo thakame ona tutari turarengwo mitwe ona kana tugaikio koguo Ngai amurathime na mwike wega na ni mutukenetie andu ana ikuru Ngai aromurwirira muhithe na muonekanire ni mutuhangeire ha gukoma gia kuria Ngai aromurathima wira itu turakuo ni ngari tukareho tukarutwo guku tugatwarwo ni ora nyonire Bishop Ngoro ya inda maton ndiamenya ni nguru tuthie mucii ni kone ni ngiorire igaikarire ku nguagwo ngareho ngatungata ngaumo haha ngathi ngethamba nyingi ngoko tunga Ngai amurathime na mwike wega koguo tukwihika hika na ihenya koguo kwaya mutigatigwo practice George nigetha mwikange tuthiturie nigetha tucokio haha tukuo tutwarwo tuthie turie twike atia Bishop ni wikire wega ni guka no handu hangere na kwenda gacai tukunyuanagira na kamugate koguo ka Pastor Dan Ngai tu amurathime rei Pastor Dan arathimwo ni Ngai kana ni Pastor Margaret ukurikagereria aya ni agiukia kirikiririe wathani agocwo he andu ndiganirwo gucokeria ngatho kiria Theophilus A44 na Jathaini ta imagine we wana ikuru tanoka marari guku thikuma hindira githomo kianjiririe ni challenge nene mwathani arotuteithia muno kirari hakuhi na ithui no acio kuma Nairobi Ngai aroturirikana mwathani agocwo kuma Mombasa na kuma nginya Mombasa 3 days mwathani arotuteithia muno na kiria na Theophilus TV media Ngai amurathime inyuĩ nĩ mũrarathimwo na mũtirarora na gũkũ ndĩmwĩra mũkĩrathimwo mũkauga amen Ngai amurathime na mwĩke maũndũ mega mũtongoretie inyuothe Theophilus Pastor Monica ndiĩ ingiuga atĩa Pastor Monica wendo waku nĩ ũgegagia ngoro citũ ũrathimwo nĩ Ngai ona rĩrĩa tũkĩte kũu teamwork yaku Ngai akũrathime na gwĩke wega na merirĩria ma ngoro yaku Ngai arocamania namo asante ti wĩra wa tũhũ thikũ icio mũrahothire ndenda kwarika Pastor Joyce okia hoere cai amen Ngai witũ arogocwo na bararire maigua Theophilus nĩ mwarathimo nĩ mwamũkĩra kĩrathimo ĩni mũtigakĩrorage nako Ngai witũ amwĩke wega Pastor Joyce karibu nĩ na Ngai amurathime nĩ ũrĩa mũrararaga gũkũ tũramũiguagĩra tha mũrararaga gũkũ na rĩu mũtirĩ mũrainũka no menye no tũrathiĩ crusade koguo ona nĩ kuonania wahota kwaga kũinũka o nyingĩ ũmũthĩ ũrarĩ ũkũ ũkainũka rũciũ Ngai amũrathime na mwĩke wega ona ithuĩ mwatũrĩhĩra nyũmba ũmũthĩ tũtikaina nĩ ndĩhe koguo no kũrara Bishop no kuoyo tũkuoyo tũtwarwo tũthi tũrĩe coke tũco ũndũ ũcio ũngenetie ithuĩ mũtirona nĩ thakarĩte kuma ndoka ningĩ onake nĩ amaka anjĩra thakarĩte ndamwĩra nĩ kuoywo gũkũ no kuoywo ugatwarwo ukarutwo kũu na tiga ũguo nĩ gũkĩri na ndũrũkĩrio nĩ gwakwa njĩtagwo nĩ Wairimu mam rĩu gũkũ nĩ kahora ũndũ ũcio nĩ ũngenetie Ngai amũrathime karibu Pastor Joyce asante sana mami na baba witũ kanitha wĩ wothe na arata aitũ mũrĩ arathime nĩ Ngai niĩ ndiũĩ ingĩrũgama ingĩtiga ngĩcokera ũrĩa gũcokeretwo ngatho niĩ no ndĩmwĩrire Ngai amũrathime na hangĩkorwo he handũ mũngĩona tũmahĩtia thikũ icio tũikarĩte tũrekerei tondũ tũrĩ o andũ ndĩrenda tũcokie ngatho tu nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩa cai nĩ tũkũnyua na itanahoya atumia arĩa marĩ a Theophilus na Kuru nĩngwenda tucemanie hau nja nĩ ithuĩ tũgũcabu andũ aya na ihenya mũno nĩgetha tũthiĩ crusade gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ nĩgetha twĩhĩke rekei tũcokie ngatho nĩ gĩkombe gĩa cai nĩ tũragũtĩĩa Ngai tũgakwambararia ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũihũrĩire tukarĩa na tukahũna cia kĩroho mwathani tũracokia ngatho tondũ nĩ ũtũhete gĩkombe ona mũgate wa kũrĩanĩria Ngai nĩ tũracokia ngatho tukauga ti kwĩrutanĩria gwitũ nĩ tha tu ũtũiguĩrĩire gĩtũrathimĩre tukĩrĩanĩra hamwe ta family thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo
twahoya na twacokia ngatho. Asanteni. Thank you. Tukureherwo cai o hau uguo na turirikane on Friday no yokite niguo twina githomo gitu kia monthly prayers kuria itura kanitha-ini witu wa Njatha-ini. Uguo we wa Naikuru ugathie auria twikaga no kuona Mama Lawrence na ni njui Ngai ni agukurathima na ni gwika maundu mega kana Margaret na Ngai ni gwika maundu mega na mautuka na wona Pastor Steve we tugathie na we githomo kia monthly prayers na ni njui Ngai ni agukurathima ndari uguo mwira tushughulikiirwo na ni njui Ngai ni agutwika maundu mega usokulikane turathie Mombasa tukakore Ngai. Twina kindu kingi turorete uhoro wa sharing. Bwana tukuzwe. Ni rumu imwe tukaigirwo morire meri. Koguo rumu imwe tukanyita tukoyanira turi andu igana turi andu eri tukoyanira rumu imwe twi andu eri. Koguo nie no tuoyanire na Sharin tuge tugathi gukoma rumu imwe na Sharin. Koguo muthenya umwe tukariha rumu ni turarihio 3,000. Koguo igakorwo nie ngariha 1,500 na Sharin akariha 1,500 no irio mundu ni rehirihira ngiri. Koguo pande tugukora andu a Sharing urahuthira 2,500. Bwana tukuzwe. Koguo wahura maita na thiko iria tuguikara ko 3 ni 7,500. Ni mwanyita. Koguo ndukaigue wi muhatike kana ni watigwo nja we murore oko nwenda guthi weika ndenda guikara rumu yakwa ndeika ndenda gukua family yako tuthie nayo ndenda gushare na mundu no nyone 7,500 reke njothe mundu ucio ngitena nake angikorwo na 7,500 niguo tuthie twi hamwe. Bwana tukuzwe. Uhoro wa transport ndira finalize no by Friday thiini wa monthly prayer ito nigakorwo finalizate mwena-ini wa transport ngoro ndamenya hasa ni mbeca cigana tukahuthira kuma itura ria Nairobi ngina Mombasa Mtwapa kanitha itu wa The Fathers Church. Bwana tukuzwe. Ni nderwo njuge kirathimo tutie turauga turathimane kana turikie cai yo iro ne maruo wina morengoro eno
gĩa